Na magegania maingĩ mũno ndanona Ngai anjĩkĩire. Kũrathaka na mũndũ umĩte cũkũ ũragĩthiĩ kũhikio nĩ Hece Ndũng'ũ ĩ. Mũini mũnene. Mũnene wa bũrũri wa Kenya. Korwo na ũndũ ũcio ũtarĩ mũhũthũ mũndũ wa Ngai. Niĩ nĩ ndĩte mai ma ngui. Ah, we thiĩ mĩrĩ we. Rĩu nĩ- na Mai ti ma ngui rĩmwe, warĩa make. Ĩkũhũta. Mai ma ngui. Ĩni. Ah, tikabo Njĩke atĩa? ũkĩrĩe maku. Maku. Ĩkũhũta mũndũ wa Ngai. Nĩ ndakwĩrĩte karũgano ndahũrĩtwo ngĩinũka ndĩ nũi. No ũkũhe nginya hau. Nũikarr. Ĩni, na Ah. ngathiĩ na nduthi. Akwĩra thenge ciahehete ciahanaga mbarabu. Nguthirwo ngĩamba ũguo nĩ rũhĩ. Ĩĩ. Nguo ĩkĩrutwo ĩkĩigwo thĩ. Ĩkĩambĩrĩria kũhũrwo mateke ĩroretie ũguo ndĩmĩroreire. Kĩremba gĩgĩikio hama igũrũ. Ah. Niĩ ndendirio nĩ mami witũ na baba. Wĩ wa thikũ ithatũ? Ndĩ wa thikũ ithatũ. Ngĩendio Kiambu kwĩ mũtumia ũtagĩaga ciana. Mamu wanyu na baba wanyu makoragwo kũ? Ĩ, makoragwo Mũkuru kwa Njenga. Hey. Yeah. Ũkĩendio, makwendia nĩkĩ Na tondũ ũkĩigua hihi? manyendia, niĩ ndĩ mwana wa ikũmi. Rĩu na ithe ndiraugire nĩ ndĩrenda gĩtĩ kĩa women rep. Maroria nũ ũngĩthura mũgũrũki. No metĩkie kana marege. Nĩwona mũgũrũki ũcio? Ngai nĩ arahũranĩra gĩtĩ. Na ngakorwo ndĩ kũu rũcinĩ tene mũno. Tene mũno thaa ĩmwe na nuthu ngakorwo ndangathĩtwo Mary Heze Ndung'u gũtuĩka women rep. Na ithe ndũrĩ ndũranjĩrire wĩ mũnabii? Ĩĩ ndĩ mũnabii. Rĩu nyingĩ rĩu nĩ kana ũgũtuĩka mũnabii na ũrũgame? Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũkorwo wĩ mũnabii wĩ mbunge tondũ gũtirĩ ũndũ ũkahĩngĩcana. Yes, korwo atia mũrata wakwa na mwĩroreri wakwa, niĩ marĩtwa makwa ngetwo Simon K. Ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa platform ĩno itũ at Simon K Official. Karibu sana. Njoke ngũririkanie we mũciari wĩ hau, ũngĩkorwo hihi no ũkorwo ũkĩenda kũrehe mwana waku at Skymo Creative Training Institute, twĩna maũndũ mega mũno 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 mũno, na twĩna kothi njega mũno tũrahe ciana, kothi cia kwĩrutĩra na moko, mwana ũcio ũkamũhe kothi ta ya mĩeri ĩtandatũ kana ya mwaka ũmwe, ũngĩenda eke short course, diploma, certificate, na nĩ agũkorwo agĩciĩka, na ti kothi cia gũte ici, nĩguo ndĩmwĩraga. Twĩna kĩndũ ta film production, na film production ĩrĩa oho ĩkuĩte maũndũ ta ma photography, videography, twĩna maũndũ tũramahe ma content creation, maũndũ marĩa twĩna mo thikũ ici, marĩa ciana cireka cikona mbeca thĩinĩ wa social media, how to earn on Facebook, YouTube, TikTok, maũndũ macio mothe nĩ tũmabundithagia gũkũ, na nĩ tũmanyitaga moko wega na tũgakorwo tũkĩmarĩria na njĩra njega mũno nĩguo matigakĩũre. Oho twĩna kothi ta IT, IT maũndũ ma IT nĩ njũĩ nĩ maiguĩte kuma tene, tũmĩtaga Information Communication Technology, twĩna maũndũ ma IT, twĩna kĩndũ ta Cyber Security and Ethical Hacking, na nĩ kothi njega mũno mũno mũno. Ũngĩkorwo wĩna mwana hau na nĩ ahĩtũkĩte wega form 4, mũrehe gũkũ tũmũthomithie kothi ta ĩyo ya Cyber Security Ethical Hacking. Twĩna web design and web development, nĩ part ya IT bado, gũthondeka ma website, maũndũ ta macio ũguo mothe. Twĩna graphic design, oho ndĩna electrical engineering, twĩna electrical engineering. Thĩinĩ wa electrical engineering kwĩna ta electrical installation, andũ arĩa wonaga rĩngĩ magĩka wiring thĩinĩ wa nyũmba, kothi ta ĩyo twĩnayo, electrical installation, CCTV installation, wenda gwĩkĩrĩrwo CCTV kana mwana waku enda gũthomera maũndũ ma CCTV, solar installation, na mũndũ ũngĩenda kũnyitithania ta rĩu kothi ya electrical, solar and CCTV installation, wĩke short course ya mĩeri ya mĩeri ĩtandatũ nĩ tũgũkũhe. Ũngĩenda certificate kana diploma nĩ tũgũkũhe. Wenda maũndũ ma plumbing nĩ tũgũkũhe macio mothe. Na reke ngwĩre trainers arĩa ndĩ nao gũkũ, my friend, hey, ona niĩ ndĩragĩkena nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Nĩ mũndũ ũrakũnyita guoko agagũbundithia wega, agagũbundithia agatigĩrĩra nĩ kĩaingĩra wega. Ũkiuga nĩ ũnine mĩaka ĩtandatũ, ũkiuga nĩ ũnine mĩeri ĩtandatũ ũkorwo woya short course, ũkiuga nĩ ũnine mwaka ũmwe kana mĩeri ĩrĩ, ndĩna ma ndũgũthiĩ gũtamaka na kũu bara-inĩ. So tũhũrĩre na namba ĩno zero seven two four three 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 one three, zero seven two four three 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 one three, Kana 0113 50 40 43. Karibuni sana. Hi guys, welcome to Skymore Creative Training Institute, and here we learn film and media production, DJing, creative videography and photography, journalism, ICT and computer studies, 2D and 3D animation, graphic design. We are located in Ruiru OJ, opposite Tatu City, along BTL Road. Unaweza tupata Facebook, Instagram, TikTok and YouTube. Welcome to Skymore Creative Training Institute. Empowering skills, creating leaders. Yes, nä ndakånyita å mwä wakwa. Karibu sana, ngetwo Simon K. Na muthenya wa umuthi ndĩ na mutumia wa njerera, egũtwĩra kana nĩ mũtumia kana nĩ mũirĩtu kũringana na situation ũrĩa ikĩhana. Anyway, karibuni sana, ngetwo Simon K. Thank you nĩ ũndũ wa gũ-subscribe thĩinĩ wa platform ĩno ya Simon K Official, na angĩkorwo ndũgĩ-subscribe-ĩte nĩ ngwĩhoyaga na gĩtĩo ĩtĩkĩra nginya kũnũmĩrĩra platform-inĩ icio ingĩ cio ciothe. So karibuni sana, muthenya wa umuthi ndĩna none other than Mary of Heze Ndung'u. Kabisa. Karibu sana. Thank you. Amba ũgeithie eroreri. Ĩ, ndamũgeithia eroreri a gwa Simon K. Nĩ ũyũ haha. Nĩguo. Ndikĩrĩ mũgeni gũkũ no ngoretwo ngĩũka. Ĩ, nĩguo nĩguo. Na nĩ njũĩ ndanagĩa na athikĩrĩria gũkũ. Manakorwo mathikĩrĩirie rũgano makani support na njĩra nene mũno. Nĩguo. Na nĩ niĩ ũyũ haha nĩgetha twaranĩrie ciugo cingĩtũteithia, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia maũndũ macio mothe. Karibu sana. Thank you. Mary wa Heze. Na nĩ wamenya andũ nĩ maracenjia marĩtwa ma athuri ao we kwanza arĩa matiganire? Nĩ kũraringana. Na kĩ? Kũraringana atĩrĩrĩ, ta rĩu ndaiguire andũ arĩa maracenjia mũno mũno rĩ, nĩ mũndũ wonete mũndũ. Oh. Ĩ, rĩu we mũndũ agĩgĩkorwo onete mũndũ ndakĩhũthĩre rĩa mũndũ ũcio ũngĩ aki. No nĩ rĩu rĩu wĩna rĩo rĩtwa rĩu no mũndũ no aremwo nĩ gũkũ approach na ihenya tondũ rĩu agũkĩona ta harĩ ona kĩrĩa attachment. Reke njikare narĩo niĩ ona mĩaka yakwa rĩ ĩranjĩtĩkĩria. Rĩrĩa ũrarĩra. Rĩu tondũ rĩu rĩ ngũrie kĩũria private ona tũtanaingĩra maũndũ-inĩ marĩa matũrehe rĩ. Tondũ ũrakiuga uga ndũrĩ wona mũndũ. Aca. Kuma rĩrĩa Kuma rĩrĩa mũthuri ambire kumagara. No nĩ nginaga ta nĩwe mũthuri nĩwe waumagarire kana nĩwe waumagarire? Nĩwe waumagarire. Watigirwo nyũmba? Ndatigirwo nyũmba. Na nĩ nyinaga ta mũini wa rwĩmbo ũrĩa ugaga ũrĩa wathire no agoka. Oh, ũguo no ũmwetereire? No oke. Nĩ mĩaka igana? Tondũ wanathiĩ na agoka rĩ, nĩ ndĩreterera no arĩthiĩ na acoke acoke. Hey. Na rĩrĩa kwanza agacoka tũgoka gwĩka show haha. Nĩ mĩaka igana? Nĩ mĩaka we nĩ tũikaika. Njĩra nĩ igana. Ndĩre mathabu ndĩrenda gwĩka. Harĩa athire wega biũ rĩ, ngwĩciria nĩ ta mwaka na kĩndũ. Mwaka na kĩndũ? Ũguo mĩrĩma wĩ woika? Ndĩ wiki ũguo ndĩrũgamĩtie. Na ndiguaga No ũnyite nganja. Bible ũguo? Ĩ, no ndĩhĩte. Na no njũne tĩri. Njũna ikara ngwĩtigĩre. Irio. Ĩni. Wĩtini ingĩkorwo ndĩ wa mbere ona Isaya nĩ Nĩ acũnire? Agũtithirio mĩromo. Oh. Anyway, karibu sana. Thank you. Na nĩ ũkũndarĩria hau ha kuma gũthiĩ tondũ ndikĩrĩ ndaigua ũguo. Kaingĩ nĩ atumia nĩo moraga. Ũngĩona Athuri a thikũ ici moraga ĩ. No ũngĩona handũ mũndũ handũ mũthuri arora rĩ, nĩ haritũ. Kana? Aca. No hakorwo he haritũ kana hakorwo ti haritũ. No mũndũ rĩmwe nĩ oraga nĩ tondũ wa ona maũndũ make no matũme akĩũre. Ta marĩkũ? Maũndũ nĩ maingĩ mũno no rĩu ndũĩ ndũngĩhota kwaria maũndũ ma mũndũ we binafsi. No akorirwo e haha atũcokerie kĩrĩa kĩngĩtũma. Rĩu we ũkĩrora ũrona tarĩ kĩ gĩathire na mbere. Ndimenyanagia. Ũyĩ, nĩ ndakũiguĩra tha. Ũguo rĩu we thaa ici ũngĩona mũndũ ũngĩ ndũngĩenda tondũ harĩa ũkĩrĩ ona matanya. Ti kuga atĩ ingĩona mũndũ ũngĩ ndingĩenda, na ti kuga ingĩona mũndũ ũngĩ no nyende. Niĩ thaa ici ũndũ ũrĩa niĩ njiguaga Simon rĩ, kũringana na harĩa niĩ ndakinyanirie na athuri rĩ, njiguaga kwĩhorerera. Niĩ ndiendaga maũndũ maingĩ. No no wamenya ũrĩ ona o mũndũ. Ndĩ mũndũ ta arĩa angĩ. Niĩ kũringana na kĩũndũ Tondũ kĩrĩa nĩkĩ? ndonire. Wamenya ta rĩu thikũ ici andũ aingĩ nĩ marakua mũno nĩ depression tũmaũndũ ta no ũngĩona harĩa kĩũndũ ta kĩu kĩngĩkũnyitĩra kaba gũkĩũrĩra. Tondũ gũtirĩ mũthuri mũkarange no ĩcirie atĩ ũrorĩra ngoma ĩ. Wacemania na mũraika ngoma. Ũkacemania na Lucifer. Ĩ, ya biũ rĩu ĩrĩa yumĩte irima. Rĩu wega kaba gũikara Kaba wega. ngoma ĩrĩa ũĩ. Eh, na mũthuri ndakĩinire akiuga horera tu harĩ Jesu. Rĩu niĩ Oh. ndatigirwo horerete Mũthuri harĩ waku rĩu nĩ Jesu. Ndohorera harĩ Jesu, niĩ ndaitigirwo harĩ Jesu, rĩu niĩ ngoragwo ndĩhorereire harĩ Jesu. Kana nĩ gũgokwo kana gũtigokwo, nĩ ngoragwo njiganĩire gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe. Rĩu ngũrie atĩrĩrĩ, tondũ ta rĩu niĩ tũkĩaria nawe rĩ, nĩ nyonaga andũ erĩ tofauti, Mary wa social media na Mary ũrĩa tũraria nake. Nĩkĩ gũthiaga na mbere? Waingĩra social media anga he handũ wambaga kũhutia ũguo agokĩra. Aya, ndĩ social media na itarĩ social media rĩ, nĩ rĩ ngoragwo ndĩ mwega. Ta rĩu thaa ici ona ũtangĩkiuga niĩ ona itangĩkiuga ũyũ rĩ, nĩkĩ nĩ hahutagio ingĩra social media? Tondũ rĩngĩ Ndagĩra. nĩ ũkũingĩra social media ũkagũrũka ũkagũrũka, mara nĩ nguonire, mara nĩ wĩkire atĩa. Rĩu rĩ, reke ngwĩre, ndũngĩhota gũikara thĩ ĩno ĩ 100%. No No nginya ũkorwo he handũ harahigũka hanini. Tondũ ũngĩkorwo atĩ we maũndũ maku nĩ tiki mothe. Ta rĩu kũrĩ andũ aingĩ manjĩtigĩrĩte mũno, moĩ Mary mũrumani, Mary mũgũrũki. Rĩu na ithe ndiraugire nĩ ndĩrenda gĩtĩ kĩa women rep. Maroria nũ ũngĩthura mũgũrũki. No metĩkie kana marege. Nĩwona mũgũrũki ũcio, Ngai nĩ arahũranĩra gĩtĩ. Na ngakorwo ndĩ kũu rũcinĩ tene mũno. Tene mũno thaa ĩmwe na nuthu ngakorwo ndangathĩtwo Mary Heze Ndung'u gũtuĩka women rep wa bũrũri wa Nairobi. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ Mary, ũraro na ithe ndũrĩ ndũranjĩrire wĩ mũnabii? Ĩĩ, ndĩ mũnabii. Rĩu nyingĩ rĩu nĩ kana ũgũtuĩka mũnabii na ũrũgame? Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũkorwo wĩ mũnabii wĩ mbunge, tondũ gũtirĩ ũndũ ũkahĩngĩcana. Wĩ mũnabii na wĩ mũmbunge. Gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩhĩngĩcana kũu, na maũndũ marĩa marĩũkaga kũhĩngĩcana ũrĩkoragwo wonetio mbere na ũkaria, tondũ kũrĩa tũrĩetĩkĩria. No nĩ ũkuona mbeca ũriganĩrwo nĩ Ngai? Aca, ndingĩriganĩrwo. Niĩ ndingĩriganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai andutĩte. Kaĩ itarĩ nawe haha ngĩkwĩra ũrĩa ngoretwo ngereire maũndũ. No niĩ maũndũ makwa ona ndirĩ ndahota kũmaria. Niĩ nĩ ngoretwo na Nĩ maũndũ marĩkũ ta maritũ. njĩra Mary, ũmũthĩ nĩ twarie ma na ndũgetigĩre, na ndũkanjĩtigĩre na ndũkahithe. Niĩ nĩ njamanĩtie na maũndũ maritũ mũno. Ta rĩrĩa njugaga ndarĩ cũkũra, nĩgetha njũke gũtuĩka cũkũra wega wega. Wega biũ rĩ, nĩgetha nduĩke rĩu cũkũra. Warĩ cũkũra? Ya biũ. Ya Nairobi kana ya Na kũ? nĩ ndaikara mĩaka mĩingĩ ya Nairobi. Oh, na nĩkĩ wewe ũtaĩtaga cũkũra ya Nairobi? Ndingĩĩta. Ona ũrĩa wĩĩtaga ugire ũrĩa waumire. Anga ũrĩa warĩ. Ũrĩa warĩ. Niĩ ndingĩĩtania nayo tondũ kũu Ngai witũ nĩ atharire na nĩ andutire. Nĩguo. No nĩ kũndũ kwĩ mathĩna maingĩ mũno mũno. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe, ndendete kũnyitwo nĩ arũme. Kĩa hinya? Ĩĩ, kĩa hinya. Na ngĩũra. No hĩndĩ ĩyo ndiarĩ Nairobi, ndarĩ kũndũ gwĩtagwo engineer na gũkũ Kinangofu. Ngĩũra. Nĩ ndahotire kũũra ũndũ matahotire kũnginyĩra. Tondũ ndathiĩte kanitha wa Full Gospel, kwarĩ na kesha. Rĩu ũrĩa mũndũ umagaraga na ndikĩrĩ kũndũ ndĩrathiĩ rĩ, ngiuga ndĩcirie thiĩ ngacũthĩrĩrie na kũu bara ũrĩa kũhana rĩ. Tondũ andũ rĩu na gũkũ nĩ mambĩrĩirie gũcũngana, ũrona andũ rĩu maretana gakundi kao kao rĩ, na niĩ rĩu ngĩhana o ũguo rĩu ndikĩrĩ mũndũ ũngĩnjĩta rĩ. Rĩrĩa ndateng'erire rĩ, nĩ ndeciririe ũrĩa ingĩka, ndaingĩrire cioro cia kanjũ. Na cioro cia kanjũ tene ciarĩ gĩko. Na ndaingĩrire kĩu na ndirĩ iratũ. Rĩu nĩ ciatherire? Rĩu ndũĩ nĩ ikĩrĩhagio mbeca. Oi, nĩguo. Na rĩu maũndũ nĩ mokire magĩcenjia. Ndũĩ tene itiakĩrĩhagwo. We wenda gũthiĩ o kũrĩa ũrĩenda waigua kũmĩa igũrũ kana kũmĩa kũ rĩu ndũrĩ na mũriũ. No ndakwĩra ndararire kĩoro kĩu. Kĩhana ũguo? Ĩĩ, kĩhana ũguo. Na ndingĩmaka. Ngĩũkĩra rĩ, hana kĩndũ kĩngĩ. Ngai, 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 ngai. Rĩu ona ndokĩra ndambire gũthiĩ hau ngĩona mũtumia ũngĩ wendagia nguo, ngĩmwĩra atĩ Ngai ndũhe gakuo kangĩ ndute nguo ici. Nĩ anjiguĩrĩire tha mũno na akĩhe nguo na ngĩcenjia. Nĩ ngoretwo njemanĩtie na maruo maingĩ mũno, na hau nĩho ningĩ ndamuire. Ningĩ hĩndĩ ĩyo nĩ kuma bado ndaumĩte gũkũ Nairobi, ndeciragia hihi na kũu icagi-inĩ ũguo no gũkorwo gwĩ kwega. No finally ngĩcoka ngĩcoka Nairobi. Nairobi nĩ kwega tondũ ũkũrara o harĩa ũkwenda, na Nairobi gũtirĩ heho rĩu ta na kũu Nyandarua. Na harĩa rĩu kũrĩa twakomaga, ũmenye nĩ niĩ ndarĩ in charge. Ĩĩ, kanua gaku no nginya wĩke. Ĩĩ, nĩ niĩ nderaga andũ. No menye hĩndĩ ndekĩte Hezet interview tene mũno, like 3 4 years ago, anjĩrage nĩ ndĩkũrehera mũtumia wakwa ũmwĩke interview. Anjĩrage Ndĩraririkana. Akanjĩra mũtumia wakwa arĩ cũkũra. Ĩĩ, mwĩ Sahara. Ĩĩ, rĩu ona niĩ nĩ ndagĩkũĩ hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo ndwanjũĩ. Ndigagwo atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo ndwanjũĩ nĩguo. Na gũtirĩ maica maritũ ta maica ma ũcũkũra. Mũndũ ũrĩa wanakorwo agereire maũndũ macio, nĩ maũndũ maritũ mũno. Arabu niĩ rĩ, andũ aingĩ nĩ manjũragia atĩrĩ, nĩkĩ gĩkoragwo gĩtũmaga ũkorwo wendete mũthuri ũcio, hihi nĩ wene kĩ, maũndũ ta macio ũguo. Mwomenyanire wĩ cũkũra-inĩ kana Ah, gwathire? no, niĩ rĩu ndikiumĩte cũkũra-inĩ na ngoka Mwaumire cũkũra-inĩ na atĩa? ngambĩrĩria, niĩ ndambĩrĩirie na kũhunjia. Wĩ cũkũra? Ai. Ĩndi. Warĩ mũkũrinũ hĩndĩ Na ĩyo? nga Niĩ ndoka kuha rĩu kĩremba na ndohirwo nĩ warũkemi, hunjĩtie mũno. Ta njĩra ũrĩa ũgũka kwambia kũhunjia wĩ cũkũra, nĩkĩ waigua? Ah, ndakorirwo nĩ mũthuri mũkũrinũ mũkũrũ, akĩnjĩra umĩte Rũitũgitũ, akĩnjĩra wĩ mwega, nĩ kwega. Rĩu wĩ Akorire- cũkũra? Ĩ, rĩu ndĩ cũkũra. No rĩu rĩ, nĩ twethaga, nĩ twethagĩra mbia na njĩra citũ, ngathiĩ kũrĩa Marigiti rĩrĩa andũ maita indo kũrĩa karati kĩkĩ rĩ, ũgathiĩ ũgathura iria njega, ũgoka ũkaiga haha bara. Rĩu tũigaga harĩa Mũthurwa. Rĩu ngĩendia rĩ, ngĩkorwo nĩ mũthuri, kĩnjĩra wĩ mwega, nĩ kwega, kĩnjĩra we rĩ, ah, Ngai arauga wĩ ndungata yake. Ei. Rĩu rĩ, niĩ nderora ũrĩa hana rĩ, na ndeto iria mũthuri ũyũ aranjĩra rĩ, ngĩigua ta ngũmwĩtĩkia ĩ, no nĩ ndĩrahana ta itangĩmwĩhoka mũno. Akĩhe ũhoro, akĩndutia rũgano rũraihu mũno, na nĩ ngwenda gũkwĩra kĩrĩa gĩatũmire, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya kĩrĩa gĩatũmire ngacũngĩrĩria gũkorwo ndĩ cũkũra. Nĩ gũkorwo atĩ aciari akwa, na nĩguo hĩndĩ ĩngĩ ndĩraririkanagia Ngai, ngamwĩra atĩ we Ngai, herithania rĩaku ti rĩa tene na tene, tondũ niĩ ndiũĩ wendo wa mũciari, ndirĩ ndarerwo nĩ mũciari, na ti atĩ nĩ gũkua akuĩte, arĩ muoyo. Anyendirie ndĩ wa thikũ 3. Awe tai twambĩrĩrie na kũu tũgĩgakinya haha, ndiũ nĩkĩ kĩratũma ũrũge ũguo, atĩ gwathire atĩa? Niĩ ndendirio nĩ mami witũ na baba. Wĩ wa thikũ 3? Ndĩ wa thikũ 3, ngĩendio Kĩambu kwĩ mũtumia ũtagĩaga ciana. Mamu wanyu na baba wanyu makoragwo kũ? Ĩ, makoragwo Mũkuru kwa Njenga. Hey, ya. Ũkĩendio makwendia Na nĩkĩ? tondũ Ũkĩigua hihi? manyendia, niĩ ndĩ mwana wa 10. Ũguo kwĩna angĩ? Kwĩna angĩ mena gũkũ ũguo. Niĩ ndĩ mwana wa 10, tondũ kuma harĩ ni no ũmwe tu ũrĩa rĩu mũnini, eh. Ngĩkĩendio, ndendio rĩ, njĩragwo ndendirio ciringi 9,000. Oye. Na mũtumia ũrĩa wokire kũhe rũgano rũu rĩ, ombĩtwo nĩ baba. Yani baba wanyu araremwo nĩ kwenda na mwana akendia, agacoka agathiĩ akombana? Agathiĩ kũmbana. Tiga nĩ baba wanyu nĩ ingĩamũruma. Tabaka ombĩtwo nĩ baba, na twacemanirie nake kĩrĩa gũkũ Mũthurwa. Rĩu rĩ, akĩendia. Akĩendia kĩ? Akĩendia marigũ. Oh. Akĩendia marigũ, nĩwe waheire rũgano rwakwa ruothe. Haya, te twambe tũcoke harĩa nĩ wendio Kĩambu ciringi 9,000. Ya. Mũtumia ũyũ ndagĩaga ciana, nĩ kũndũ kwĩna indo kana? Ndikuga gũtiarĩ indo, tondũ rĩu nona rĩu na noni mwana na ndakĩgĩaga ciana, nĩ ndakĩreretwo na njĩra Nĩagũkũrora ĩrĩa wega. ya. Niĩ nĩ ndarerirwo wega mũno, ngĩingĩra cukuru Kĩambu natharĩ twamĩtaga wa mũmũ. Nyuma natharĩ ngĩingĩra cukuru wĩtagwo Karũnga, standard 1. Ngĩthiĩ standard 2 rĩ, o mami ũyũ wanyendirie rĩ, agĩũka akĩnjia. Oh. Anjia rĩ, akĩndwara kwĩ mwarĩ wa nyina ũkoragwo Nyandarũa, ũrĩa nduĩtwo na nĩ erĩga kũhurũka. Andwara kũu rĩ, nona kũrĩa ngumĩte nyuma mwana, rĩu gũkũ nĩ ndoka gũtuĩka mũndũ mũgima rĩu. Oh. Rĩu mawĩra mothe, gũkama, gwĩka atĩa, na nĩ maũndũ itoĩ, tondũ nginya kũrĩa ndiroĩ kwĩhũrĩra nguo. Na rĩu nĩ ndarutwo kũu na ndathi kũrĩa, rĩu nĩ mũgima rĩu, na kwĩna twana tũnini, ndorage twana tũu twa mwarĩ. Ndakwĩra nĩ ndarĩire thĩna mũingĩ mũno. Ũĩ Nyandarũa ũrĩa kwĩ irio. Niĩ nĩ ndararagĩra. What? Niĩ nĩ ndĩte mai ma ngui. Ah, we thiĩ mĩrĩ we. Rĩu na Mai ti ma ngui rĩmwe. warĩa make. Ĩkũhũta. Mai ma ngui. Ĩni. Ah, tiga bo. Tiki atĩa? Ũkĩrĩe maku. Ĩkũhũta mũndũ wa Ngai. Ũkahũta ũkarigwo rĩu ũgwĩka atĩa. Kĩrĩa kĩ hakuhĩ ũkoya ũkarĩa. Wĩ mwana. Ĩni, ti ndĩ mwana, hĩndĩ ĩyo ndĩrakwĩra ndĩraheo wĩra mũingĩ mũno kũu. Nĩ ni kuna ngũ, nĩ ni kũhũra nguo cia ciana ici, kwarĩ nyũmba ya gũthimindwo, nĩ ni gũthambia nyũmba, nĩ niĩ gũthambia indo, maũndũ mothe ngĩigĩrĩrwo mũrigo ũcio. Nĩwe warĩ mũkũrũ rĩu kwĩ ciana icio Rĩu ingĩ? nĩ niĩ mũnene. Ĩĩ. Tondũ ũrĩa rĩu wanguhĩrĩirie ũrĩa nake wa mwarĩ watuĩtwo ta niĩ rĩ, twatiganĩte na mĩaka 2. Koguo ndĩ na mĩaka 9 rĩ, ũrĩa arĩ na mĩaka 7. Okay. Rĩu nona rĩu nĩ ni mũnene. Rĩu we nĩwe mũnene. Ĩĩ, ona ngetagwo Wanjikũ mũnene. Na hau rĩ hakiuma rĩtwa rĩa gwĩtagwo Mkubwa. Rĩu niĩ ngĩthiĩ na kũu ũguo ũrĩrĩrie niĩ. Mkubwa. Njĩtagwo Mkubwa. Karĩ ta gwitũ mami witũ tondũ etagwo Monica, rĩu nĩ kwarĩ Monica mũnene na mũnini, rĩu etagwo Monica kanini. Okay. Ĩĩ. Rĩu niĩ nĩ niĩ Mkubwa. Ehe. Rĩu ngĩgĩkorwo nĩ ndarĩa thĩna mũingĩ mũno kũu, na niĩ rĩu tondũ ndiamenyerete maũndũ macio rĩ, akĩona niĩ kũu ndingĩhota gũikara. Okay. Ndona ndikũhota gũikara, nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ndahũrirwo mbara yarĩ nene mũno. Ndũmĩtwo thiĩ ngatahe maĩ, ngĩatũra mũtũngi. Ũkĩgwa kĩrĩma-inĩ, tondũ ndakuire ngĩigua ndirĩ na hinya na ndirĩ ndiĩrĩga kũrĩa. Ngĩrekia mũtũngi ũkĩgwa, ũgĩatũka na ũgĩikũrũka na kũu rũĩ. Nĩguo. Reke thiĩ njuge mũtũngi nĩ watũka. Niĩ Nĩ kũringwo ta nyoka. Mbara ningĩ kuo nĩ irema iria ngoragwo nacio mwĩrĩ cia gũcinwo. Kũ? Kũigĩrĩrwo Magũrũ? cuma. Ĩ magũrũ nginya mwĩrĩ. Oye. Nginya gũkũ. Gũcinwo na cuma. Niĩ ngĩona nĩ ngũkuĩra kũu. Rĩu ndaheagwo wĩra, tondũ wa gũkorwo ndĩ mũhũtu ngarega wĩra. Rĩu ngĩtuĩka mũremi wa biũ rĩu. Rebellious. Ĩ, rĩu ngĩona atĩrĩ, ona ndamũrutĩra wĩra tondũ no kũherithia rĩ, rĩu ndikaruta ona ũrĩkũ. Rĩu ndaheagwo wĩra ngerwo ũthiĩ Wanjikũ une ngũ, ngamenya niĩ niĩ Ndikuna. ndiciunĩte. Nĩguo. Ngoya mũkwa ngathi na hau ngatinda njikarĩte, ndona nĩ gwakinya hwainĩ ngathi ngaikia mũkwa hau nja. Ngorio ciĩ ha ngũ, ndinauna, ndinona, ndũnona ngũ ii. Rĩu no menya hĩndĩ ĩyo itanona ngũ kũu ndingĩkĩrara. Ĩĩ nĩguo. Rĩu hĩndĩ ĩmwe ndekire ũguo ngĩthiĩ ngĩrara mũtĩ igũrũ. Ngĩriganĩrwo atĩ ndĩ mũtĩ igũrũ. Na Rĩu nĩ kũingatwo ingatwo hĩndĩ ĩyo. Na ithuĩ to ũremi wakwa wa gũkĩrega kũruta wĩra. Ĩĩ, tondũ tũrakĩheo irio. Ĩĩ. Rĩu ndĩ mũtĩ igũrũ rĩ, ngĩriganĩrwo ndĩ mũtĩ igũrũ. Na haha thĩ rĩ, he thĩgĩngĩ. Na hau mbere rĩ, he thabai. Na haha rĩ, he mĩtare. Nĩwona mĩtare ĩrĩa ya gĩcagi? Ndakwĩra ndegarũrire ndĩ mũtĩ igũrũ. Iharũrũka rĩrĩa mokĩririo nĩ kĩrĩa, Nĩ impact. Ĩ thĩgĩngĩ ĩtuĩkĩte Nyigi nyigi. Tũria ng'ombe kaĩ ciaingĩra mũgũnda ũtukũ Ngai. Makiumĩra ihenya. Ĩ. Waigua mũndũ akĩraramĩra kũu mĩtare-inĩ thĩinĩ. No moire banga makambĩrĩria gũtheria, Ngai. makĩmũrĩkaga na icinga. Ĩ. Ngĩrutwo. Ngai Ngai Ngai. Ndarora ndarorangĩtwo nginya gũkũ maitho. Kĩo we. Gũkũhũra no rũciũ nĩ ũgatũtambũra. Ndũkũiguĩrwo tha. Kwarĩ mathaa ma thaa 8 ũguo. Ngĩgĩthiĩ ngĩkĩrwo thiĩ ngome. Nĩ ndathire ngĩkoma. No ndarokeirwo rũcinĩ ta ndubia. Na mbara. Ĩni. Na nĩguo hĩndĩ ĩyo ndĩ mũtarũrange. Ĩ. Ngĩhurwo caimo. Hau nĩho ndatuire matua gũkũ. Ndigũikara rĩngĩ, ndathiĩ gwetha andũ aitũ. Tondũ nĩ ndĩrona gũkũ he ũrĩa wandehire gũkũ, onokorwo ndiamũĩ tondũ ndioĩ kana nĩwe mami witũ. Ũrĩa wandehire gũkũ ndĩciragia ũcio nĩwe warĩ witũ. Na gũkũ andehire tondũ nĩ kwene rĩ, niĩ nĩ ngũthiĩ gwetha andũ aitũ. Koguo ngĩcuhĩrĩra marori ma waru ũtukũ, ngĩũka namo marigiti. Okay. Ndau ndakiuma marigiti rĩ, ndũĩ rĩu ndakĩona bũrũri ũngĩ mũgeni wĩna matawa, na rĩu gũkũ kũrĩa tũtikĩmenyerete ona kuona ona thitima, gũtiakĩrĩ thitima. Ke ngwĩre. Ah, niĩ nĩ ndonire kaũndũ no ona thĩna ũrĩa ndarĩrĩire kũrĩa ndĩ cũkũra rĩ, ndingĩũkompea na ũrĩa ndarĩagĩra kũrĩa. Tondũ gũkũ onokorwo kwĩna mathĩna, gũtikĩrĩ na gĩa kũrĩa rĩ, Ndũrahũrwo. Ndirahũta, ndirahũrwo. Na ndũrarutithio mawĩra. Ĩĩ, tondũ rĩu rĩ, gwakinya hwainĩ no nginya tũrĩthiĩ mabuba-inĩ ma mĩkawa-inĩ, tũthiĩ tũgethe kĩrĩa gĩteirwo kũu, koguo no tũrĩrĩa. Ona watinda ũtarĩ ũrarĩa, no ũkũrĩa. Ndũkũhũrwo, ndũkũrio ũkĩrire thaa cigana, ndũkũrio harĩa ũgũkoma. Rĩu kĩona anga maica ma gũkũ nĩ mega. Rĩu tondũ uma na kũrĩa, woka gũkũ watuĩka chokora. Ĩĩ, rĩu niĩ ndokire nduĩkĩte chokora immediately, tondũ rĩu rĩrĩa ndakinyire Nairobi rĩ, ndirĩ kũndũ kũngĩ ndoĩ ingĩthiĩ, na ndirĩ mũndũ witũ njũĩ atĩ ingĩetha. Nĩ ndarĩire thĩna mũingĩ mũno, no ti thĩna niĩ ũcio ndionaga tarĩ thĩna, tondũ rĩu niĩ ndonaga njiganĩire na ndĩrona gũtirĩ mũndũ ũrangia kũndũ kũu. Ah, ndarĩkia maica ma cũkũra rĩ, rĩu ndeka atĩrĩ, Ngai akĩndeithia, ngambagĩrĩria gũthiĩ kũrogota tũkarati tũu, tũwaru. Nwonaga ũrĩa andũ cũkũra ũthiaga marori-inĩ ũkarogota waru iria yagwa ĩmwe ũkoya ũguo, no ũtinde ũgĩthiũrũka mũthenya ũkĩrogotaga ĩmwe ĩmwe ĩmwe, na no ũrĩigania, ũke wĩige karũndo, ũke wendie, ona waciendia 50 na ithe ndwakĩona gĩa kũrĩa. Ũyĩ, ũguo ũngĩgakora cokora igĩte tũnyamũ ta tũu, ndũkarege kũmĩgũrĩra. Nĩkĩo ndoire wĩra wa cũkũra. Niĩ nĩ ngoretwo, niĩ ona nĩ njũragia Ngai kagĩũka rĩ, Mwathani, tondũ niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndaumire ũcũkũra-inĩ, kuma hau ndambĩrĩirie gũteithagia cũkũra. Niĩ ndanaruta wĩra mũnene mũno wa cũkũra, kũmateithia. Tau nĩ njĩrĩga kũheo kĩea na haha Ndondora njakĩre cũkũra, nĩ ndaremirwo nĩ gwaka, njakĩrĩ na mabati ma kũmakĩra. Ah, kĩrĩa gĩatũmire one ngĩthi kũrĩa gwĩ thirikari, ndiathiĩte gwa thirikari nĩ gũtua matua ma gũthiĩ thirikari-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩkũ? Hĩndĩ ĩno ndĩrauga ndĩrenda gĩtĩ kĩa women rep. Ũreciria ndĩreka ũguo nĩkĩ? Ithe ndĩreka ũguo nĩgetha nginyĩre thirikari, nĩgetha mahe mbeca hote gwakĩra ciana cia street. Nona hĩndĩ ĩno mbura ĩraurire, ndĩrathikire ciana 28 Rang'ata. For real? Yeah, nĩ niĩ ngoragwo na marũa nginya metĩkĩrĩtio nĩ thirikari kũrora ciana icio. Yeah, niĩ hingũrĩte nginya website ya ciana icio. Ĩĩ, nĩ ndĩ website ĩtagwo Mũteithia Mwega. Yeah, nĩ wĩra ngoretwo ngĩgeria ũrĩa ciana icio yani ingĩhota- Mangĩteithĩka. Ii, nĩ thĩna ũrĩa ndarĩrĩire kũndũ kũrĩa, ngageragia nĩ atĩ ngĩka. Ona njũragia Ngai, nĩ rĩ ũgatũmana, Mwathani? Ona ingĩkaremwo nĩ kũhonokia othe rĩ, honokia atano rĩ, nyonage aya maikarĩte haha nĩ niĩ ndamarutire street. Nĩ ngakũgoca, Ngai wakwa, na nĩ njũĩ mũthenya wa mĩthenya nĩ gũgakĩa. Kĩũndũ ta kĩu kĩhanĩke, nĩrĩo ngakora mwana wa street arogotete marigũ, ũkona mamwe Akĩendia. Mamwe nĩ ma mĩtore, marĩa mangĩ nĩ kĩganda, marĩa mangĩ nĩ ma kũrinda, amaigĩte mega tutu ũguo na matiarĩtwo kĩndũ-inĩ, makaigwo thĩ. Kaba ũmũgũrĩre, ona kaba ũthiĩ ũgate. Tondũ mwana ũcio aigĩte hau nĩgetha one kĩrĩa rĩrĩa. Na gwĩ ciana ciĩ street itarĩ kũndũ kwao ingĩinũka. Tondũ niĩ rĩrĩa ndekorereire rĩ, niĩ ndakorire ndirĩ kũndũ gwitũ ingĩinũka, tondũ kũrĩa ingĩinũka rĩ, kũu ndekorire, kũu ndekorire rĩ, nĩ kwene. Gwitũ hacwa rĩ, ndiũĩ nĩkũ. Koguo rĩrĩa ndokire ngĩheo karũgano gakwa. Rĩu rĩ, ta tũcoke harĩa haha, no wambĩrĩria kwendia waru na tũcuku kĩ tũmaica tũu, tũthi na mbere kuma hau. Okay, rĩu nĩ ndambĩrĩria kwendagia tũkarati, tũtũngũrũ tũu twa kũrogota. Ngĩkorwo nĩ mũthuri warĩ mũkũrũ mũno, akĩnjĩra, "We waregire kũrerwo nĩ aciari aku, ona marerete ciana iria ingĩ, nĩ tondũ he ũndũ Ngai endaga gũgagũtua, na nĩ ũgatuĩka ndungata nene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona thĩ cia na nja, na nĩ ũgakorwo ũgĩcemania na maũru maingĩ, no Ngai witũ nĩ agakũhonokagia maũru-inĩ macio." Na niĩ Ngai anahonokia, niĩ ndĩ mũira wa maũndũ macio atĩ Ngai nĩ ahonokanagia, tondũ nĩ niĩ anahonokia. Mũtũrĩre wakwa, niĩ twanagwa na ngari ĩkagaragara, ngauma nũgamĩte. Ya, niĩ ndanakuo nĩ nduthi, rori ĩkauma na kũu ĩgoka ĩngũthĩte, ngathecerwo nĩ cuma haha haha ũguo, na no wone kĩrema ndika haha ũũ. Ngakunũrwo mũtwe, ngatwarwo Girigiri thibitarĩ, na no ndĩraria ona ndĩ mũkunũre mũtwe. Ngamera nĩ rori yatũkora, tũtikũmĩonete. Ndagĩtarĩ ikamaka mũno. Na magegania maingĩ mũno ndanona Ngai anjĩkĩire. Kũrathaka na mũndũ umĩte cũkũra agĩthiĩ kũhikio nĩ Hece Ndũng'ũ ĩ. Mũini mũnene. Mũnene wa bũrũri wa Kenya. Korona ũndũ ũcio ũtarĩ mũhũthũ, mũndũ wa Ngai. Mũndũ umĩte cokora na thaa ici ararũgama women rep, ũcio nĩ ũndũ mũhũthũ. Ndamenya kũrĩ andũ mareretwo nĩ aciari ao. Na hatirĩ kĩndũ arĩimwo. Ii. Na mũndũ ũcio na ndarĩ no no korwo matirĩ mageithani na Hece Ndũng'ũ. Ona gĩtirĩ kĩuma hau haha. Na niĩ tiraga na niĩ. Ĩĩ. Ĩĩ karĩ atĩa. Wakomagĩra gĩthũri-inĩ gĩake. Ndagũthaitha. Ĩĩ. Na ngamũciarĩra mwana. Ũcio nĩ ũhoro wa ũcio. Ũcio ti ũhoro wa itherũ, ti ũhoro wa itherũ. Nĩ ũkwenda ũikarĩrwo thĩ warĩrĩrwo nĩ athuri aigana ũna. Mũtungi wa nyĩmbo iria ciĩ gatũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na nocio cinagwo nginya thaa Na ici nĩwe mũkũrinũ igoco-inĩ. wa mbere kũingĩra nyamũ yetagwo Blessingers kana yetagwo atĩa KBC. Oh. Na nĩwe ĩ nĩwe Heze nĩwe wokire na nyĩmbo ici rĩu ũiguaga cikĩinwo thaa ici benga. Yeah. Tondũ ũmenye tene ta rĩu gospel he mũinĩre ũrĩa wa Julia Rusi nĩguo warĩ ho. Ĩĩ. Ciahũragwo gĩthĩ. Heze nĩwe warĩ wa mbere. Wokire kũhũra. Na akĩamũkwo nĩ akũrirwo nĩ aina ndaci. Nĩ ũyũ ũguo? Kũrirwo nĩ marĩ gathĩna. Biũ. Ti kwenda kwao. Nĩma. No rĩu nĩ magagĩrĩte. Nĩ hĩndĩ mathũkĩte. No ũrĩa wagĩra agathũka biũ. Rĩu ũrĩa wagĩra. Kendige kwaria ciao tondũ niĩ maũndũ marĩa ndaneyonera rĩ. Rĩu rĩ, mũthuri nĩ oka nĩ akwĩra we wĩ ndungata. Na nĩ anjĩra. Na akĩnjĩra we nĩ ũgeka maũndũ ma kũmakania. Marĩa rĩu thaa ici njĩkaga thaa ici. Nĩguo. Andũ maiguĩte atĩ mũndũ cũkũra aroka kuga atĩ no atuĩke gĩtĩ kĩa women rep. Na nĩ marĩona ndĩgĩikarĩire. Wagĩikarĩra ndũkanakĩndige mwana witũ. Niĩ ndirĩ na nganja. Ngai ũrĩa wanyamũrire na augire we nĩ ũgekaga maũndũ ma kũgegania. Nĩguo. Nĩ njũĩ mũthenya ũmwe. Kĩrĩa gĩtũmaga hũranĩre gĩtĩ gĩkĩ rĩ, niĩ hũranagĩra gĩtĩ na ngĩhoya Ngai ndĩmwĩraga ũguo. Atĩ ngona he ũndũ ndeka ndahonokia mũtũrĩre wa ciana cia street. Nĩguo. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa mũno mũno. Onokorwo tiguo wĩra wa women rep rĩ, gatagatĩ-inĩ ka At least maũndũ wona marĩa mbeca. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa nyendaga gwĩka rĩ, ũndũ wa mbere Nĩ ũcio. nĩ ũcio wa kũhonokia ciana cia street. Nĩguo. Tondũ kwĩ hĩndĩ ndĩramarugagĩra mũthenya wa Friday na ndugagĩra ciana 7,000. Ĩĩ nĩ ndaririkana ona ũkĩnjĩra he hĩndĩ wathiaga. Ĩĩ, ona nĩ ndĩraruithĩtie ciana Ndithemba, ciana 67. Ĩĩ nĩ haha Kahawa West. What? Ndaheo mbeca nĩ Mwai wa Jesus Winner. Ĩĩ. Na ngĩheo nĩ mũthuri ũngĩ wa Kĩambu wĩtagwo Gacara. Gacara ndamuona Bishop. Ĩĩ. Ĩĩ. Ngĩruithia ciana icio. Ĩĩ. Ciana 67. Twacoka twacithondekera igongona na mũthuri wĩtagwo Irũngũ wa Nyakera. Harĩa Mathare. Kũrĩa ũiguaga nĩ ndakwĩrĩte karũgano ndahũrĩtwo ngĩinũka ndĩ nũi. No ũkũhe nginya hau. Nũi karr. Ĩni, na ngathiĩ na nduthi. Nakwĩra mbembe ciahehete ciahanaga mbarabu. Ũgũikarĩra nduthi. Ingĩekire atĩa? Nĩkĩ gwathire na mbere ta mbaũ ndarĩrie hau? Nĩkĩ gwathire? Reke tũkinye hau, nĩ tũgũkinya hau. Ĩhĩ. Rĩu rĩ. Nĩ waheo ndũmĩrĩri. Rĩu rĩ, ndaheo ndũmĩrĩri rĩ. Ndagararire karati icio mwena ũyũ ũngĩ. Ngĩmwĩra wauga ndĩ ndungata ya Ngai. Ĩĩ. Koguo ingĩhunjia rĩu nĩ andũ nĩ mekwambĩrĩria gũthikĩrĩria. Akĩnjĩra ti rĩu. No kwĩ hĩndĩ ĩgakinya nĩ ũkaragĩria bũrũri mũgima ũgũthikĩrĩirie. Nĩguo. Ngĩmwĩra nĩguo. Ĩĩ. Ngĩmwĩra niĩ ndigweterera hĩndĩ ĩyo. Ngweterera hĩndĩ ĩno. Nĩguo. Rĩu ihinda rĩrĩ nĩrĩo ngwĩka ũguo. Na nĩ ndĩgũtwara kũndũ Saimo. Ndahoeire kĩonje. Gĩgĩũkĩra haha Gĩthũngũri. Gĩgĩũkĩra gĩgĩthiĩ na magũrũ makĩo. Na mũgũrũki. Kĩonje gĩa biũ kana gĩa gwĩtua? Kĩonje gĩa biũ na biũ na biũ. Makĩhe mũgũnda na makĩnjakĩra kanitha. Gĩthũngũri haha Gakoe. Ĩni. Nĩ ũrĩ kanitha? Niĩ ndingĩthoma kanitha, Ngai akiugire ihinda rĩa kanitha ti ikinyu. Nĩ ndamĩtigire hau. No nĩ ndathiĩte ta Sunday igĩrĩ andũ magoka. Ngĩcoka ngĩũria atĩ ndĩrathiĩ kanitha nũ ũnyamũrĩte. Rĩu manjũragia pastor. Ũtaroka kanitha? We ndĩoka. Nĩngwĩbanga. Ndĩretha mũndũ wa kũnyamũra nĩ ngũka. Ĩĩ. Tondũ nĩ nderirwo njeterere ihinda rĩa Ngai. Rĩu harĩa no immediately no wambia kũhunjia haha werwo wĩ ndungata. Rĩu ndarũgire mwena ũyũ na ngĩambĩrĩria kũhunjia. Rĩu kũhunjia kwĩra andũ atĩa we nawe? Ngũmera Jesu nĩ aroka na ndaraikara. Nũ ũkwĩrĩte ũguo na wĩ cũkũra? Ndũĩ rĩu no ũrĩa ngĩiguaga nĩ Oh. aroka. Na niĩ ndagĩkũrire ngĩiguaga no aroka. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ aroka na ndaraikara. Ngai akĩnjĩkĩra ũhoro thĩinĩ wakwa. Ngĩambĩrĩria kũhunjia na njĩra nene mũno. Ngai akĩnjĩkĩra maandĩko thĩinĩ wakwa tondũ nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo nĩguo ndaheirwo ũhoro wa maandĩko marĩa makoragwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo. Sijui nĩ ibuku 19 to njĩrĩga kũmĩthoma tene mũno. Ngĩrwo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Paulo anyitĩtwo nĩgetha athiĩ akohwo, athiĩ agacirithio, na agĩtuĩka ndegũcirithĩrio Roma, atwarwo Efeso. Na rĩrĩa marĩ njĩra-inĩ rĩ, tondũ mathiaga na meri rĩ, meri ĩkĩgĩa na kĩ? Na msukasuko, na magĩikio, makĩrwo marũge maĩ-inĩ mũndũ athambĩre, magĩthiĩ makiumĩra gatũra getagwo ka Melita, makiumĩra magĩcemania na acenji a itũra rĩu. Kũrĩa arũmagwo nĩ nyoka. Rĩu ndambĩrĩria kũheana ũhoro ũcio, rĩu ngakĩũheana ũguo ngaũthĩrĩrĩkia. Ngĩkĩheana mũno, ngatinda o ngĩmacokerera ũguo na ngameraga ũrĩa Jakubu aumire kwa Labani, na ũrĩa Ngai akanirie mũndũ ũgwĩtwo Labani atige kuma Jakubu thutha. Maandĩko magĩũka makĩnyingagĩra, ona itarĩ mũthomo. Na andũ makĩambĩrĩria gũthikagĩrĩria. Mũthenya wa mbere rĩ, ndahunjia ũguo kuma harĩa marigiti-inĩ nginya haha Mũthurwa kĩanda rĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo Mũthurwa gũtiarĩ kũmomore manyũmba maya marĩ kuo rĩ. Ndaikũrũka ũguo rĩ, nĩndonire ciringi 300. Hey! Ĩni, tũng'ori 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 hau. Ũkĩheagwo? Ndoire rũcuku ngĩthiĩ ngĩmera mũhunjie kĩro sadaka. Magatheka makanjikĩria kang'ori, magatheka makanjikĩria gakũmi. Ngai ngĩikara thĩ ngĩcitara, ngĩona nĩ 300. Ngĩmenya icio karati ngaciendia rĩngĩ. Maheni moru. Rĩu nĩ kũhunjia. Ndarokaga, ndarokaga archives. Archives andũ makiuga mathiĩ kwa mũirũ rĩ. Ndakoragwo nginyĩte mbere. Rĩu nĩ kũmarathĩra. Ngĩratha, ngĩratha, ngĩratha. Haya. Nĩ ũkũheo mbeca? Ndĩna wiki ĩmwe rĩ, tũbeca twakwa tũrĩa ndacokereirie ũguo ngatuoha na kamũnyore ngatũhitha handũ rĩ. Ngĩthiĩ ngiuga mũthenya ũmwe ndarĩ, njikarĩte thĩ. Ngĩona ndĩna mbeca ĩmwe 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 ciringi 7,000. Hĩ, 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 hĩ. Ĩyo nĩ cokora millionaire. Nĩ ndatonga. Mũndũ wa Ngai kuma hau ngĩthiĩ Mũthurwa ngĩkombora gacambi. Tũnyũmba twarĩ ho tũnini watambũrũkia magũrũ magakorwo nja. Ngĩkombora gacambi. Hĩndĩ ĩyo twakarĩhaga ciringi 1,300. Gacambi ngĩingĩra. Rĩu ngĩmenya we nĩ wagĩa gwa gũikara. Nĩguo. Rĩu ndarokaga tene marigiti. Kũgũtha injiri. Ĩ, ngahe andũ ũhoro na rĩu tondũ andũ nĩ manjũĩ kũu. Ndĩrona marona tarĩ ithako. Anjiko, ũka tũkũgũrĩre cai. Kĩnengera ngũ hau tũindo hau ũguo ũguo. Ngĩthiũrũrũka ũguo rĩ, ngona nĩ ndona ngiri ciakwa 3 na nĩ mũthenya ũmwe. Hwainĩ ngathiĩ archives. We rĩu, ĩ? Ĩni. Rĩu ona ũngĩkĩhikania ti kũhikio. 3,000 cokora. Ta imagine na nĩ rũcinĩ rũmwe. Ngathiĩ archives. Ngathiĩ andũ makĩhaimba ngari hwainĩ. Kamahe ũhoro, rĩu ndĩrona marona cũkũra ĩno makamĩtĩkia mũno. Ngamahe ũhoro, ngamahe ũhoro, magathikĩrĩria mũno. Ona mũndũ acoka mũhuko akanengera 100, ũcio 50, ũcio 100, 2, 5. Rĩrĩ rĩngĩ. Inowe within mĩeri 3 nĩ ndahingũrĩte bengi na ngaiga ngiri magana matatũ ma bote. Maheni. Maheni mĩrĩ. Nĩ ni ndakwĩra ũguo, ndarĩ na ciringi ngiri magana matatũ ma bote. Serious? Yeah. Ngiuma hau ngĩthiĩ ngĩkombora nyũmba Kiambu ya ciringi 3,000. Ngĩcoka ngĩgũra indo cia nyũmba. Hau nĩho ndahotire kwĩgĩra na TV. Tondũ niĩ ndaigaga mbia itekũrora nĩkĩ ndĩraiga. Ngaiga o iria ndona, ngathiĩ ngaiga o iria ndona, ngathiĩ ngaiga. Rĩrĩa ndathire kũria ithabu harĩa, ngĩrwo ngiri magana matatũ ma bote. Ngĩmoria ciakwa? Ĩĩ nĩ ciaku. Mũthenya ũcio ndũkũrara wĩ mũrĩu ta kĩ? Niĩ ndirĩ ndanyua njohi. For real? Niĩ ndirĩ ndanyua njohi na ndĩmĩthũire na ngoro yakwa yothe. Niĩ nĩ thũire njohi. Na ndirĩ ndamĩenda. Niĩ ona mũndũ ũkũnyua, nĩ tũhĩtanagia mũno. Rĩu rĩ, Nĩguo ndonire ngiri ici 300 rĩ, ngwĩka atĩa nacio? O hĩndĩ ĩyo itecirĩtie ũrĩa ngwĩka nacio rĩ, mũtumia mũrata wakwa waikaraga Ndondora rĩ, akĩnjĩra, "Cikũ itũ ĩ, ũtũire kũ?" Ndĩrĩ o kuo. Rĩu ndikĩgĩire thimũ. "Ũtũire kũ?" "Ndĩrĩ o kuo." Akĩnjĩra, "Wĩke atĩrĩrĩ, ĩ thiĩ ũgoka rũciũ, he kaũndũ ndĩrenda tũteithanie." Ngĩthiĩ. Akĩnjĩra, "Ndĩratwaraga mbembe ĩ Rũirũ ĩ, na nĩ ndĩratwaraga kũrĩa gwa Pembe harĩa industry area ĩ, na nĩ ndĩraigua nĩ ndoririo mũno nĩ mwĩrĩ, na my brother ũrĩa ndĩrendaga arutage wĩra ũcio rĩ, aranjĩra ndarĩ na mbeca ĩ. Ũkwenda atĩa? No wethe mbia ngũhe wĩra ũcio?" Nĩguo. Ĩ, "No wethe mbia ngũhe wĩra ũcio?" Akĩnjĩra, ngĩmwĩra, "Ĩ, no ndĩna mbeca ĩ, ndũhe." Athire akĩnyonithania na manager wa gwa Pembe na akĩnyonithania na manager wa gũkũ Rũirũ. Nĩ mũirĩtu etagwo anga Faith hĩndĩ ĩyo. Agĩthiĩ agĩkĩnyonithania nao. Twaria nao, makĩnjĩra ndĩmaitagĩre mbembe, na akĩndwara kũrĩa agĩraga mbembe Kitale na Tanzania. Ngai. Ĩĩ, o mũthenya ndaitaga rori, ti mũthenya, o wiki ndaitaga rori 2 cia mbembe. Na nĩ ũgũthũkũma wega? Ngai, niĩ ndagĩkwĩra, ngĩnina mĩeri 6 ndarĩ na mirioni ciakwa bengi. Tiga wana mĩrĩ. Ngai, niĩ mũthenya ũmwe nĩ ndagũrire ngari 3. Wethiĩ. Hau icio. Ĩrĩkũ ũrerĩkũ? Ngĩgũra Probox na ngĩgũra Fielder. Nĩ ndagũra nĩkĩ? Ndagũra nĩgetha ngĩe na andũ a wĩra. What? Yeah, nĩgetha ngĩe na andũ a wĩra arĩa marĩndeithagia gũthi kũndwarĩra mũrigo kũrĩa. Tondũ kwĩ hĩndĩ tũgwĩtio rĩngĩ tũbebe tũnini, ũkaigua twetio ngũnia ta 5, twetio ngũnia ta 10. Nĩ ndagũrĩte ga pick-up, ga pick-up kega mũno. Karĩ ga KBP 321T. Mbembe cigagĩtwarwo. Nĩ ndathũkũma mũno mũno mũno. Ndũgũkĩgĩa mbia ũru. Niĩ ndiĩriraga kũhika tondũ nĩ ndagĩthĩnire. Njũrie atĩrĩrĩ, No rĩu hĩndĩ ĩyo ũrĩ o mũirĩtu? Mũirĩtu waũ? Kohikĩte? Ndikĩrĩ na ciana 2. Hĩndĩ He ĩyo? mwana ngĩrĩire cũkũra. Na he ũngĩ ngũkĩte ngahenio nĩ mũthuri ũngĩ, nganyitithanio nĩ mũtumia ũngĩ atĩ Na kũu ũrarũga nĩkĩ we nawe? Ndũĩ rĩu ndaheanĩte rĩngĩ no no ngĩcokere. Ĩĩ, he mũthuri wa Oh, wĩna he ciana 2? mũthuri wahikirie mũthenya ũmwe. Ii. No ũyũ mwana Njũrie atĩrĩrĩ. ũyũ ndagĩrĩire cũkũra rĩ, nake mũthuri ũcio ahikirie mathaa 2. Okay, kĩhiko gĩaku kĩa mbere wahikire mathaa 2. Ĩ, gĩa mbere ndahikire mathaa 2. Na gĩa kerĩ wahikire mũthenya ũmwe. Mũthenya ũmwe. Na ndahika mathaa 2 nĩkĩ? Hĩndĩ ĩno nyuma cũkũra rĩ, nĩ ndakorwo nĩ mũndũ njikarĩte handũ ndĩ wiki, anjĩra atĩrĩrĩ, "Kairĩtu, nĩkĩ ũreka haha?" Ngĩmwĩra, "Niĩ tũkomaga haha." Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Ingĩkũhe handũ ha gũikara no ũkene?" Ngĩmwĩra, "Ĩĩ." Akĩnjĩra, "Ũka tũthiĩ." Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Rĩu we rĩ, onokorwo wĩ mũnini rĩ, ko tangĩtĩkĩra ngũhikie ĩ, ũtuĩke mũtumia wakwa ĩ, rĩu nĩgetha nĩ ngũgũthambia, ngũrute nguo ici Ciĩ magigi. Ĩĩ. Ngũhumbe nguo Ũige njerũ. wega." Nĩ mũthuri nginya wĩna ngari, na ngũkuage na ngari ĩno yakwa. Ah, ndaigua Wĩiguĩte kosa ũguo nĩ kũgũrũka. Nĩ ndendete ngari mũno, ona rĩu niĩ nĩ nyendete ngari. Ĩĩ, ona mũthenya nĩ erega kũnjĩra, "Mĩrĩ nĩ ũrĩgũrũka nĩ kwenda ngari." Niĩ nyendete. Ndũrĩ wagĩa ngari? Hĩndĩ ĩyo kwĩra ndagũrĩte ngari. Ĩĩ, ti hĩndĩ ĩyo, thaa ici. Aca, thaa ici ndirĩ ndagĩa ngari. Oh. Thaa ici ndirĩ ndarĩgĩa ngari. No nĩ nyendete ngari mũno mũno mũno. Ngai arokũhe ngari Amen. mwaka ũyũ ũtanathira. Amen ma. Rĩu rĩ, Mũthuri ũyũ Mũthuri nĩ arĩ gũkuaga na ngari? Ĩĩ, nĩ arĩ nguaga na ngari. Rĩu ndaigua cũkũra nĩ ahika, nĩ ona rĩu kuma hau nĩ gũkuo nĩ ngari. Ũhoro ũcio nĩ wangenirie mũno. Mũthuri wakwa rĩ, athire akĩndwara lodging. Niĩ ndirĩ ndakoma lodging kuma gũciarwo gwakwa. Na nĩ andwara lodging, anjĩra gũkũ nĩkuo gwakwa. Okay, lodging? Ĩni. Okay. Rĩu kwĩna gĩtĩ. Akĩnjĩra rĩu gũkũ tondũ njikaraga ndĩ wiki rĩ, ndikĩrĩ ndahikania ona ndirĩ ndagũra thuburia ĩ. No rĩu tondũ nĩ wakĩhika rĩ, nĩ ndĩgũra. Tũkũgũra. Ah, kumbe nĩ rũnji. Igĩkũhũthĩra. Anicugurikĩire, akĩnicugurikĩra, anicugurikĩra rĩ, rĩu rĩ, ndũĩ ndũkuga nĩ kũrĩpwo tondũ nĩ kũhika wakĩhika. Ĩĩ nĩguo. Mũthuri agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, he mũndũ wamwĩta athi monane nake, nĩ egũka na ndikahinge mũrango. Koguo ndiahingire mũrango. Athiĩ rĩ, ngĩeterera mũthuri, gũgĩkĩa o njetereire mũthuri. Nĩ ngĩrĩ ona thimũ atĩ no ũrie mũndũ kũrĩa arĩ, hĩndĩ ona thimũ nĩ ciakĩrĩ kuo mũno. Ndũrĩ. Nĩ kwarĩ no nĩ ũguo tũnini tũnini, onake arĩ anga na kamotorora. Rĩu rĩ, ngĩkiuga, ngiuga atĩrĩrĩ, ha mũthuri nĩ egũka, na tondũ ndĩkĩrĩ gũkũ nyũmba rĩ, nake ndigĩte o gwake rĩ, na ithe ndegũkĩngora. Ĩĩ nĩguo. Ah, gĩkinya thaa 2 ngĩigua mũrango kokoko, ngiuga he thengiũ Ngai, Nĩoka. mũthuri nĩ Mũthuri acoka. nĩoka. Oi. Hĩndĩ ĩyo ndĩrerwo atĩrĩrĩ, tunataka kuchukua hiyo mashuka. Ngĩmoria maũ kamũgũrũka maũ ningĩ. Gwakwa. Ngamoria nĩ mũthuri wa mũtũma kana no atĩ mũthuri, kwani ujui nyumba ni roji? Ngĩmera thiĩ mũke na mũthuri ũcio ũkĩanjĩrie ũrĩkũ, ithuĩ nĩ tũmũĩ. Hĩ, reke tũgiane, na nĩ twagianire hakuhĩ mathaa 2. Ndaumire kũu thaa 4 na kĩndũ. Ngai. Ĩĩ. Tũkĩgiana, tũkĩgiana, tondũ rĩu niĩ ndirĩ ndĩretĩkĩra atĩ ti kũhikio ndĩrahikirio. Nĩguo. Ngĩkĩmera kĩrekei ndĩthambei nyume. Ndagĩthamba na ngĩkiuma. Ndauma. Ndũnagũrĩrwo na wagatũ. Ndinaheo ona kĩ. Ũiĩ. Ngĩkiuma. Ndauma rĩ, niĩ ndioĩ nĩ ndakĩgĩa nda. Oh, hau nĩho kũgĩra Hau nda. nĩho ndagĩire irenda ya kana gakwa. Kana gakwa ndagaciarĩire Nairobi na thĩna mũingĩ mũno. Mwana wakwa aikarire wiki 2 atarĩ ekĩrwo nguo. Takĩrĩ nguo ĩgũgĩkĩrwo kĩ. Aikarire wiki 2 atarĩ ekĩrwo nguo. Ngai. Atarĩ ohwo na cũnda, tondũ ndamũgĩa, ndamũgĩrĩire bara harĩa ũgĩkĩra mũthuru arĩ haha matawa-inĩ. Ona mwana wakwa akĩgũire bara. Ĩni. Ĩkogereire maũndũ marĩkũ mũndũ Nĩ ũyũ we? maritũ mũno. Na mũthuri ndũigana kũmuona rĩngĩ. Ndiamuonire ona, ndiũĩ kana nĩ wa mburu kana nĩ wa ĩrũ. Na ndĩmwĩraga mwana wakwa, ngamwĩra niĩ thoguo ndiũĩ kana nĩ wa ĩrũ kana nĩ We mũthuri ũyũ wĩ harĩa ũrĩ, Mary nĩ atongire rĩu ũmwethe. Ĩĩ, nĩwaigua? njetha ndagĩire rĩtwa. Rĩu rĩ, ũcio hau ũguo nĩguo wagĩire wa mbere. Hau nĩho ndagĩrĩire mwana wa mbere, na mwana wakwa Saimo rĩ, nĩ arwarire nĩ kũhuria heho. Arwara rĩ, niĩ nĩ ndateire mwana. For real? Ya ngĩmwĩkĩra ikũnia ngĩmũte, tondũ ndonire atĩrĩrĩ, nĩ egũkua ne moko-inĩ makwa na ndirĩ kũndũ ingĩmũthika na ndirĩ mũndũ witũ njũĩ. Ngĩmwĩkĩra ikũnia ngĩthiĩ ngĩmũte kĩara-inĩ. Ndamũte kĩara-inĩ rũcinĩ, kĩndũ mathaa ma thaa 11 nĩguo ndamũteire. No mathaa ma thaa 8 ngĩthiĩ na hau kũrora kana itinga nĩ kĩrori nĩ gĩũkire gũkua takataka. Ĩĩ, no imagine ndakorire mwana wakwa aumire ikũnia aikarĩte thĩ, arĩ wa mĩeri 9, nĩ kũrĩa ararĩa ngima hau kĩara-inĩ. Nao andũ arĩa me kũu mareciria kana gaka gatigirwo nĩ nyina haha nĩ egũka gũkarora. Koguo matiamuonire akiuma ikũnia-inĩ. Kanyona gakĩnjĩta, mamu, ndarĩrĩte ĩ. Oye. Niĩ ndarĩrire ngĩigua ta ngũringĩka. Ngĩthiĩ ngĩkoya. Ngĩra Ngai tondũ nĩwe waheire mwana ũyũ, ndũkareke akuĩre moko-inĩ makwa, honeria mwana ũyũ. Na kuma hau njĩra ciakwa ikĩhingũka, tondũ ndathire ngĩheo gwa gũkomaga. Nĩ mũtumia wetagwo wa maitha, nĩ athire rũraya, Ngai amũrathime, akĩhe mũkawa wake handũ ndakomaga hau Marigiti, kamũkawa ahingũrĩte, akĩnjĩra ũkomage gũkũ, agĩcoka akĩhe nguo cia mwana ũcio. Arera mwana ũcio nginya igana, tondũ nake akoretwo aheo kana getagwo Jimmy. Koguo amareranagĩria erĩ hamwe. Rĩu niĩ ndathiaga o kũrora mwana ũrĩa ahana. Kagĩa riri, Ngai ona gũtuĩka gatirĩ kagĩa mwĩrĩ ona thaa ici. No thaa ici Nĩ kahĩ kana nĩ kairĩtu? Nĩ kahĩ na Kena nĩ mĩaka kogi igana? mũno. Thaa ici? Mĩaka 22. Haiya, ũguo nĩ mũndũ mũnene? Ĩĩ, nĩ mũndũ mũnene. Rĩu nĩ koĩ rũgano rũu? Ĩĩ, nĩoĩ rũgano rũu ruo. Nĩoĩ, na nĩoĩ ndamũikĩtie ikũnia. Ĩĩ, ona ngĩigua nĩoĩ ũguo atĩ nĩ ndamũikĩtie ikũnia, nĩ ndamũtete. Rĩu rĩ, mwana wakwa nĩ mũũgĩ mũno, kwanza maũndũ-inĩ ma thimũ. Ona ta rĩu angĩrwo wathondekeire kambuci wanyu thimũ na horo akũmũthondekera ĩtagwo monetization. No kũ-monetize YouTube. Yeah. Oh. Nĩwe wamũthondekeire, nĩ amũĩ. Okay. Makũri nĩ amũĩ. Na niĩ ũregaga tũmenyane nake nĩkĩ? Nĩ ũrĩmũrehe. Na nĩ mũnene wa makanika na gũtirĩ ngari atangĩgũthondekera na gũkũrorera ngari ũguo nĩ akwĩraga ĩno nĩ thĩna mũna ĩna. For real? Yeah. Ona ndabataraga gũgũthogera ngari. Angĩkwĩra rurumia ngari ĩyo nĩ akwĩraga ĩyo nĩ thĩna mũna nona amĩhutia hau nĩguo ngari ĩyo nĩ yagĩra. Nĩguo. Rĩu nĩ mwana Ngai aheire ũgĩ arabu nĩwe nĩ mwana ũrĩa tũiguanaga nake mũno. Na ndagĩcokire rĩu ngĩkĩhikio nĩ mũthuri ũngĩ Ũyũ wa- wahikirie mũthenya ũmwe. Nake ũcio nĩ wa gwetherwo nĩ sister yake. Kĩnjĩra brother yakwa ndarĩ mũtumia na no Na rĩu haha nĩ umĩte gũcokora-inĩ. Ĩĩ nĩ nyumĩte gũcũkũra-inĩ na ngoka rĩu ngambĩrĩria kwĩikaria. Rĩu akĩnjĩra no nyende akũhikie. Ndahikirio mũthenya ũmwe. Ndahikio mũthenya ũmwe. Ngĩthiĩ tondũ andwarire nyũmba yake o kũu mũthuru ĩyo. Tondũ ambĩte kũnduta gacambi karĩa. Ngĩũka gũkũ nyũmba yake yarĩ nene nĩ tũtũ twakoragwo nĩ twariĩ nĩ hehana ha ũrĩrĩ na ha gĩtĩ ũguo. Akĩnjiga nyũmba ĩyo rĩ. Ahikirie ũtukũ agĩcoka akĩnjĩra nĩ egũthiĩ wĩra. Akĩnjĩra wĩke ũguo akĩnengera ciringi 200. Akĩnjĩra wĩke ũguo ĩ ndĩrenda gũgũtũma soko mjinga. Ũthiĩ he mũtumia ũgũkora hau. Soko mjinga ĩrĩa ya kĩrĩa? Ĩĩ nĩ soko mjinga ya kĩrĩa. Ya na gũkũ. Na gũkũ kĩrĩa highway, Nakuru highway? Ĩĩ. Ĩĩ. Kumbe no kũndeithia riti. Ũmwĩre atĩrĩrĩ, nyeni iria rĩu nĩ anjerethera nginya ũrĩa mũtumia ũcio ahana. Na nĩ amũhũrĩra thimũ tondũ ena thimũ, no niĩ ndirĩ thimũ. Kĩnjĩra we wakinya hau rĩ, mũtumia ũrĩa ũkuona hana ona na ona rĩ, mwarie nake na nĩ egũkwĩra nyeni iria cirathiaga Mombatha aku ohe na ũrore ũrĩa ikuohwo. Ngĩona anga ũhoro nĩ ũgũkĩagĩra. Niĩ ngĩcoka ndakorire nyũmba ndĩrĩ indo. Ndakorire nyũmba ndĩrĩ indo. Kaya kũrutithia wĩra mũru atĩa? Nĩathamire. Ĩni. Sister yake wamũria? Ngĩmũria kaya agĩthire kũ? Ngĩnjĩra rĩu niĩ ndiũĩ rĩu no twetereire. Tweterere Ngai. Niĩ ndahikirie ũguo. Na No ũkĩgĩa rĩngĩ? Na ngĩgĩa ihu rĩngĩ. Ũyĩ. Niĩ ngĩrigwo na ngarigwo. Ndĩna ciana ithatũ gũtirĩ wa ithe na ũngĩ. Rĩu gaka kangĩ nĩ ka mũthole. Ĩ, gaka kangĩ nako, ĩ. Rĩu rĩ, ta maũnjĩre harĩa ha gũikarĩra nduthi wĩ ndĩthĩ. Ũcoke ũnjĩre. Rĩu rĩ, nduthi rĩ, ndekire atĩrĩrĩ. Nĩ twaruithia ciana December ĩno ĩrarĩ. Tondũ ti tene. Ĩni, December ĩno ĩrarĩ ho. 2025. Ĩni. Ti tene. Ũguo nĩ o rĩu menyekete. Mbiri tiga itherũ. Haiya. Mwaruithia. Haha ka West kanitha wa Pefa. Ciana 65 na ndateithio mũno. Moi wa Jesus wina Ngai Tondũ amũrathime. ũrahũrĩrwo kaha West kana na kũrĩa ũranjĩra gwĩtagwo atĩa? Mathare kana nĩkũ? Ndũreke ngwĩre ũrĩa gwathire nĩgetha tũthiĩ Mathare. Niĩ ngĩaria na Irũngũ wa Nyakera. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Mary, ona niĩ nĩngwenda gũteithia ciana irĩkũ icio. Akĩnjĩra atĩrĩ, wĩna ciana cigana? Ngĩmwĩra hamwe na iria ndugagĩra rĩ, othe makoragwo me 7,000. Akĩnjĩra macokanĩrĩrie othe ĩ, na acio maruĩte ĩ, magagĩũka gũ celebrate nginya acio ĩ, nĩngaruga irio. Nĩguo. Akĩruta mbia nyingĩ mũno na gũkĩrugwo irio na agĩetha atumia we mwenyewe. Agĩetha atumia gũkĩrugwo tondũ ona nĩ gwathĩnjĩtwo ng'ombe 2. Nĩ irio we ciarugĩtwo we cia andũ kuma 10,000 hau ũguo. Irio rĩ, itiakĩrugwo. Tũtiagĩthiĩ na Irũngũ Nyakera. Na heshimiwa arĩa mararũgama itĩ magĩũka, nataka kiti fulani, nataka kiti fulani, nĩ moka magĩtangathaga na ndingĩrũgama o hĩndĩ ĩyo. Hatarĩ o rĩu ndĩrauga atĩ nĩ ndĩrenda gĩtĩ kĩa women rep. Karĩ tene. Ngai, karĩ goons ciatũmĩtwo. Ĩni. Rĩu rĩ, ngĩkiuga ĩhĩ, nĩ ndĩrenda gĩtĩ kĩa women rep na nĩ one term. Ndarĩ wa one term, twarĩ a DCP. Na nĩ one term. O hĩndĩ ĩyo rĩ, Sakaja akĩigua kwĩna andũ macokanĩrĩirie ciana kũrĩa Kĩbũrũ cukuru. Nĩguo. Agĩtũmana. No ka twĩ security. Irio ikĩihũrwo hau ndaiguire hũĩ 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 hũĩ. Niĩ ngĩthiĩ gũcomoka rĩ, ngĩona irũngũ wa nyake ĩrahurio. Akĩrũndwo thĩ. Ngĩona PA wake akururio. Kwanza arakururio rami-inĩ. Agĩtunywo thimũ ciothe nginya cia irũngũ. Ciothe igĩthiĩ. Niĩ ngĩthiĩ kũra rĩ, ngĩrwo wapi tĩnjĩ, ngĩmoria ndũ tĩnjĩ, moria nĩ ndũ icio. Makĩnjia simu mama. Siwe ni women rep, ngĩmera eh. Ngĩrwo tupe simu, ngĩmera ndirĩ, tondũ na ni ndakoretwo ndanengera mũthuri ũngĩ anjigĩre, tondũ ndonaga atĩrĩrĩ, ũũ ndĩrathiĩ ngĩcemanagia na andũ gũkũ guo, na kila mũndũ arenda kũngeithia rĩ, yahota kũrĩra ha. Hau. Rĩu nĩ ndanengerete mũndũ ũngĩ, nake ũcio kumbe Ngai nĩ amũteithĩtie agakorwo nĩ auma. We ndoirwo nguo igũrũ, ngĩmera mũcinitoe nguo, makĩnjĩra no no tũnengerire thimũ. Ngĩmera niĩ thaa ici rĩ, thimũ ndirĩ, iha mbeca, niĩ ndirĩ. Ngĩrutwo nguo. Andũ meku Mekũ, mũndũ arageria kũra na njĩra ciake, ũreciria mbara ĩrĩa ĩkuu ĩhana atĩa? Ngai. Mahiga hu thimbo. Ndakwĩra kwanza ndahũrirwo rũhĩ rwa mũgongo ngĩremwo nĩ kũinamũka. Ĩni. Tiga gũtũma thekere. Ngai Ndienda. ma nĩguo. Nguthirwo ngĩamba ũguo nĩ rũhĩ. Nguo ĩkĩrutwo ĩkĩigwo thĩ, ĩkĩambĩrĩria kũhũrwo mateke ĩroretie ũguo ndĩmĩroreire, kĩremba gĩgĩikio hama igũrũ. Nginya kĩremba matinguoera. Gũtirĩ kĩndũ maratigia, kĩremba gĩgĩikio hua. Ngai. Ngĩkĩona kĩhema igũrũ. Makĩndua mbura. Ayayayayaya. Tondũ mareciria atĩrĩrĩ, hihi hithĩte thimũ kũ gũkũ, makĩgucia mbura na gũkũ thutha, ti ta moĩ ũrĩa ĩrutagwo, ĩkĩgucio no andũ nĩ marauga mbu kũrĩa, makauga atĩ ui mũcimutoe ingine. Ah, hĩndĩ ĩyo ndĩrarutwo nginya thuruarĩ nĩ yumire. Ĩni. Tondũ ũrarutwo ciothe ũtigwo ũguo. Ndatigirwo nũi, nĩguo ndakwĩra. Rĩu rĩ, ũhoro ũrĩa wa kũmakania nĩ atĩrĩrĩ, na ũhoro ũcio nĩguo ũndigithagia, ndatigirwo na iratũ magũrũ na nĩcio mĩkanye. Rĩu nĩ ona mũndũ nũi, mũndũ nũi na pamu. Ndũkũhũrwo na waga bica. Koguo na ndiũĩ kana nĩ kwarĩ na ndagĩka cia mbica, tondũ andũ arĩa ndakwĩra nĩ ngũhũrĩra mũthuri wĩho ũrĩa twarĩ nake akwĩre rũgano rũu, mbara ĩrĩa yahũranagwo kũu. Uu, ona ĩyo na ndĩhana ĩrĩa yarĩ gwa Kamau, ĩrĩa yahũranagwo na mũkimo, ĩyo yarĩ njũru. Ndakwĩra na gũtirĩ rĩu marũire, makĩambĩrĩria kũrũa o enyewe kwa enyewe. Rĩu mahũrire arĩa angĩ, ihingo nĩ ihingirwo harĩa ndacomokeire mũthuri. Ĩ thoni ciĩkũmĩ rĩ? Rĩu nĩ thoni kana nĩ ũhote kwĩhonokia? Niĩ ndahonokirio nĩ mũthuri akĩona rĩu nĩ nyambĩrĩirie kũhũrĩrwo thĩ. Ngai, nginya mahiga maihũrire kagoto, ngĩgucĩrĩrio nĩ mũthuri. Mũthuri akĩona nduthi akĩmwe, woi, rũgama, rũgama. Nacio thigari nĩ ciakorwo cioka na ciahinga bara yothe ya Mathare. Rĩu ona gũtirĩ ngari ĩngĩkĩra, tondũ nĩ marenda kwambĩrĩria gwĩciria ũrĩa mekũhoreria mbara ĩyo. Rĩu thigari cioka kwaca ciokire na gapuro box, cikĩambĩrĩria rĩu kũhinga bara yothe, ngari ciothe igĩthiĩ na kũu mwena ũrĩa, gũtirĩ ngari ĩrathiĩ. O, hau rĩ nĩho tuoneire gatuthi. Gagĩthiĩ gũcokithio nĩ mũthigari, kamwĩra hapana, wacha ondoe huyu mama hapa. Ndokire ngĩgambio huu iciri. Wĩ a Ndakwĩra ndĩ nũi na ndirera nduthi ũthiĩ na ndũkehũgũre, mũndũ wa Ngai. Rũhuho rĩ, rũhuho, tondũ kwarĩ thaa 11 cia mũthenya rĩ, rũhuho rĩ, niĩ ndakwĩra harĩa ndathire ũguo ngĩheo cuka ng'orĩrĩ wa kwĩhumbĩra nguo nĩ mũtumia mũwaria. Ah, niĩ ndahehete ngariga. Ngai, Ngai, Ngai. Niĩ ndahehete ngari ndehutagia ũguo mwĩrĩ, ngaigua karĩ wakwa. Arabu rĩu manjũragia atĩrĩrĩ, gwathiĩ atĩa? Niĩ ndathekaga ngagũrũka. Twathire ngĩmwĩra ona ndũkũnjiga haha, to rĩu nona ndirĩ nguo na ndaheo cuka, to rĩu nĩ ngwĩhumbĩra ũguo ũndũ. Mwale o 44 nĩkuo gwakwa. Ĩ. Atigire ndakinyĩra ona ndandĩhirie. Ngai. Ndandĩhirie ona thumuni andũ a nduthi. Ĩ kaĩ gĩtĩ gĩkĩ gĩgũgũkosti maũndũ maigana? Gĩkĩ no ũragwo. We. Na niĩ ngĩtua matua nĩ mwahũra ĩ gĩkĩ ngũmũthigitha nginya ndagĩka ya mũico. Na hau nĩho ndamwĩire atĩrĩrĩ, ciana ici angĩkorwo arĩa kuga one term, ciana ici itinona kĩhoto gĩacio tondũ itinarĩa, matiarĩire irio icio. Nĩguo. Cioirwo ikĩng'aũragwo, igĩitwo magĩita irio icio ciothe. Ngiuga angĩkorwo kĩhoto gĩa ciana ici nĩ kĩaga nginya irio cia nda matinarĩa, ngũgĩthiĩ tu tamu ĩyo nĩkamethere kĩhoto kĩu. Oh, hau nĩho rĩu wagarũrĩra mba. Ndatuire matua ngĩamba kũrũga kũu nyone kana nĩ nguona, no ngĩthiĩ kũu rĩ ndethaga ũrĩa ciana ici cingĩakĩrwo kũrĩa Ndondora tondũ already kĩea nĩ ndaheirwo. Kĩa kĩu ndaheirwo ngĩgeria kũhoya mbia TikTok nĩgetha twake. Rĩu andũ na nĩguo mahinyĩrĩrĩkĩire Saimo witũ rĩ, ũrahoya ũ? Rĩu rĩ ngiumania na gũkorwo ndĩrahoya irio magakĩhe irio ngathiĩ ngamarugĩra. Okay. Rĩu kaũndũ ta kau ũguo. Hau nĩho mũhecimiwa wanyu ainũkĩire nui. Hi no mĩrĩanga nĩ ũgereire ũguo niĩ ona maũndũ mamwe rĩngĩ wĩkaga rĩ rĩu ona no ngũ understand no niĩ ndirĩ ndamenya rũgano rwaku wega. Rũkoragwo Angĩkorwo kau nĩko gathabarĩ gaku rĩ no ũmenye ona tũtinarĩkia no Ona kũhuta tũtiarĩtie. nĩ kũhutahutia Rĩrĩa tũrahutahutia. Tũrĩũka rĩu tũheane thabarĩ yakwa na rũgano rwakwa rĩ, nĩ ndĩkwĩra rũgano rwakwa nĩ rũritũ mũndũ wa Ngai. Ĩĩ nĩ rũritũ. Ndakwĩra nĩ ndarĩire mai ma ngui wiki ng'ima ngiuga nyamue kuma kũu. Ũguo rĩu we thaa ici ũndũ wothe ũreka ũkũrehere mbeca kana nĩ gũka TikTok kwanĩrĩra hau rĩu? Ndiguaga thĩna. Ndiguaga thĩna. Ndũgacoke harĩa warĩ. Niĩ ngeragia kũũrĩra kĩũndũ-inĩ kĩrĩa ndarĩ, nĩkĩo ngeragia kwehera. Niĩ njiguaga no njoke thĩ kana mwana wakwa acoke ruo-inĩ rũrĩa ngereire. Rĩu niĩ ndang'ang'anire na maũndũ ma thirikari, ngĩng'ang'ana ngĩgeria gũpenya njethere ciana ciakwa ũtũũro. Ndahiũka hiũka kũu na ndĩrona nyũmba ithatũ cia thirikari. Na ciana ciakwa nĩ ciamba ciona gwa gũikara. Haya, for real? Ĩni. Ngai. Ndĩ nacio. Ici. Ũnetwo already? Ĩni. Aya, rĩu o mũndũ araikara gwake? O mũndũ araikara gwake. Ĩ kaingĩ mũndũ ũgĩũka wĩ mũgĩ atĩa? Rĩu rĩ ngwĩka atĩa rĩu na maũndũ nĩ mokire. Maũndũ nĩ matũkorire mũndũ wa Ngai. Hau no wangenia. Rĩu ciana ciakwa ciĩ kwacio. Dear Mary Wanjiku, unajulishwa ya kwamba nyumba yako kwenye New Mukuru Estate iko tayari. Siku ya kuingia itaanza kesho. Already rĩu nĩmaingĩrĩte? Nĩmaingĩrĩte. Ĩyo ya mbere twaheirwo Aramithi. Ya mbere nĩ ya Mukuru, Mukuru. Ciothe ciĩ Mukuru. Ala, ala, ala. Nduona already nĩ nyingĩre. Ĩno yaingĩragwo mweri 26 na ĩno yaingĩragwo kĩrĩa mweri 22. Yeah. Wow, hau wakĩngenia biũ. Kĩrĩa rĩ nĩ ha ũgũka kũmenyera atĩ rĩu we nĩ gũteo wateirwo. Mũtumia ũyũ mũgũcemania nake kũ? Twacemanirie nake Mũthurwa. Okay. Akĩnjĩra we rĩ, nyonaga wĩna maũthĩ, ngona ũhana mũtumia wĩtagwo nyina wa Mũthoni. Ngĩmwĩra ĩ nĩ njiguaga mami witũ tetagwo ũguo. Akĩnjĩra toka haha. Akĩnjĩra baba wanyu rĩ, nĩũĩ rĩtwa rĩake? Ngĩmwĩra ĩ etagwo Mbũrũ. Akĩnjĩra baba wanyu nĩwe wanyũmbĩte na akĩnjiarĩra ciana O ũguo nĩwoĩ baba wanyu rĩtwa? Ĩ maugaga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ Mbũrũ aremirwo nĩ kũrera ciana ciake anga kĩ rĩu ũyũ rĩu ũyũ nĩ egũthoma. Rĩu hau nĩho wamenyire baba wanyu etagwo Hau Mbũrũ. nĩho ndaiguĩrĩire baba witũ etagwo Mbũrũ. No baba witũ nĩ ndacoka ndoka kũmũmenya thutha-inĩ. Nĩ ndamũkorerera we. Ĩ ndamũkorerera. Athiaga na marori maya ma turera. Agĩcoka ngĩmũkora kũndũ arĩ banana, agũire na kĩrori akĩremwo nĩ gwĩka atĩ, akĩremwo nĩ gũthiaga. Rĩu kũrĩa athiaga kũrona ndamũmenyire nĩ tondũ wa mũtumia ũcio. Oh, mũtumia ũcio agĩkwĩra nĩwe wombĩtwo nĩ baba wanyu. Ĩĩ, maikara kũrĩa gwĩtagwo Ndenderũ. Ndenderũ ũguo. Rĩu rĩ, mũtumia ũcio nĩwe waheire karũgano, na ahe karũgano kau rĩ, nĩ andwarire kũrĩa nĩgetha kũrĩa ndarutĩtwo, kũrĩa yani ndendetio, nĩ We andwarire. amenyire atĩa maũndũ mau mothe? Ndakĩragwo nĩ mũthee. Oh. Nĩeragwo nĩ mũthee ũrĩa mũkagĩkire, nyina Mũthoni nĩ ahĩtirie nĩ gũgĩka ũũ na ũũ na ũũ. Na mwana ũcio, maũndũ ta macio. Ndacokire ngĩthiĩ ngĩmenya andũ aitũ othe. Ĩĩ, no ndathi ndamamenya makĩndega. Nĩkĩ? Makiuga ndirĩ wao. Hey! Ĩĩ, no ona baba agĩkua nĩ anjĩtĩkĩrĩte. No rĩu aya rĩu arĩa sister ciakwa na brothers. Ĩ mamu wanyu? Mami rĩu ndiamũĩ na ndiaumire ndĩmuonete na ndirĩ ndamũmenya. Nginya ũmũthĩ? Tondũ ĩĩ, tondũ nĩ akuire rĩu itamũmenyete. Oh. Yeah. Rĩu brother ciaku na sister ciaku nĩcio ciakũrega? Ĩĩ, nĩ mandegire. Rĩu mandega rĩ, rĩu niĩ ndatigirwo ndĩ wiki. Rĩu niĩ ngoragwo hana ũguo ndĩ wiki na ciana ciakwa. Ngai, Rĩu nginya ndakũiguĩra tha. Ndirĩ gwitũ ingĩinũka. Nĩ niona njiguaga andũ makiuga ĩ tũrathiĩ Dithemba mũciĩ, ngamaka ĩ. Ko niĩ narĩ korwo mwathani no ũkĩhe mũciĩ ona niĩ ciana ciakwa igagĩũkaga. Ko ndĩna kaci nĩ ingĩagũikia ngiri. Nengera tu. Ĩhĩ, nĩ ũrakorwo ndagĩkũiguĩra tha ma. Yaani ũkoragwo wĩng'ang'ĩtie ũguo? Ĩĩ, ngoragwo ndĩ wiki ũguo, nĩkĩo hũranaga na mũtũrĩre wakwa ũrĩa ũngĩagĩrĩra. Ũngĩthũka ũkoragwo moko-inĩ makwa, ũngĩagĩra. Niĩ njiguaga mũndũ akiuga, ĩ brother ciakwa itindeithagia, anga sister ciakwa itindeithagia, anga mamu mami matiendaga kũnyona, rĩu ngaigua koyo agũrũkaga. Nginya ngaigua ta ingĩmũringa. Niĩ ngagĩkorwo nĩ kũregwo Ngaigua nda- ta ingĩoya kĩbũi ninge mũndũ ũcio tondũ ndirarigwo atĩrĩrĩ. Ĩ. Yarĩa nao nginya matoĩ aciari ao na makũrĩte. Na nĩ maregirwo kwao. We ũraikara hau wone thĩna weterere brother yaku agũteithie. We ndarĩ na maũndũ make angĩka. We ũraikara hau na arĩ korwo niĩ nĩ manjĩtĩkagĩra ta sister yao ona matikandeithia. Tũikarage ũguo ngamenyaga atĩ Atĩ no ũhũrĩre sister yaku thimũ. No njethe sister yakwa. Ũmũthĩ ona korwo ti kwaga, ona korwo ti thĩna wa kũrĩa kana kũnyua, atĩ ingĩona mathĩna gwĩ sister yakwa ingĩkora ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ndĩragerera tũmaũndũ, aikare thĩ anyũmĩrĩrie. Atĩ niĩ no njaririe na Mũgĩkũyũ. Na nĩkĩo basi ũtakĩagĩrĩirwo nĩ kũjaji mũndũ ũtambĩte gũthikĩrĩria rũgano rwake. Nĩ tiguo. Rĩu niĩ njikaraga ũguo ndĩ wiki ũguo rũnĩrĩ, ndirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩnyuma, niĩ ngoragwo ndĩ wa Ngai na ciana ciakwa na mũrata ũrĩa ũnyendete. Rĩu maũndũ macio mangĩ mothe ma sister, andũ anyu kĩ, macio Ndũrĩ. ndikoragwo namo. Ndirĩ mũthenya ona ũmwe ndĩrĩ ndakenerera mũtũrĩre wakwa atĩ kũrerwo wega. Rĩu ũgacoka ũgakora atĩ ndũrĩ hĩndĩ nginya ũrakenerera wega gũkorwo wĩna mũthuri. Ũkwaga kũgũrũka nĩkĩ mũndũ wa Ngai? Andũ mekwaga kuona ta ũgũrũkaga nĩkĩ? Mathĩna marĩa ũgereire kuma wĩ mũnini na ningĩ nĩmo maroka kũrĩkanĩria nawe rĩrĩa ũrakũra. Na matirenda kwamba gũikaria thĩ makũ understand. Rĩu ũhoro ũcio ũgakorwo nĩ wananditũhĩra mũno, no nĩ njĩraga Ngai andeithie na he ngoro yakwa thayũ, tondũ rĩrĩa rĩothe ndanamwĩta anandeithia, rĩrĩa ndanamũkaĩra anoka, na tondũ nĩoĩ nĩwe mwĩhoko wakwa, ingĩmwĩta nĩokaga akandeithia. Nĩguo. Yeah. Rĩu ndirĩ ũndũ ũngĩ ngoragwo naguo sahi. Oye. Nĩ njĩrĩ ũkorwo nĩ mũndũ ũngĩ ũraheana rũgano rũrũ angĩrĩrĩte. Niĩ ndingĩrĩra niĩ. Ndarĩrire ngĩ- Niĩ reke ngwĩre ndarĩrire ngĩigania. Kũrĩra niĩ ndarĩrire ngĩigania. Nĩ mathĩna marĩa nyonete nĩ matũmĩte. Niĩ rĩrĩa ndaumĩrire social media rĩ, nĩ ndarumirwo mũno nĩ andũ. Andũ nĩ manumire mũno. Na manuma ngiuga atĩrĩ, korwo andũ aya nĩ maramenya ruo rũrĩa rũkoragwo ngoro-inĩ yakwa ĩ, na maũndũ marĩa ngereire kana marĩa ndĩnamo thaa ici ĩ, nĩ njũĩ matingĩnuma. No ngiuga atĩrĩrĩ, tondũ andũ nĩ mateithirio, atĩ we ndwendaga kwamba kũmenya kĩrĩa mũndũ aragerera, we wambaga kũmwarũka rĩ. O mũthenya ũndũ ũyũ, ngui nĩ ĩrĩ mũthenya wayo. Mũthenya waku no Hihi mũndũ ũrĩkinya. nĩ agakorerwo nĩ mũthenya wake. Tondũ maũndũ mangĩ ti gũ choose tũchuzaga. Ndakwĩra nĩ ndagĩte mũthuri wa mbere, ndiũĩ kana arĩ na mũtumia kana ndarĩ. Kũringana na ciugo ciake Ngĩhika ndarĩ. mathaa maya? Ngĩhika mathaa merĩ. Wa Ngĩgĩa kerĩ mũtumia mũthenya. wa, mũthuri wa kerĩ, ndiũĩ kana arĩ na mũtumia kana ndarĩ. Ngĩhikia wa gatatũ, arĩ na mũtumia, no nĩ anjĩrĩire kũhikia. Koguo niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ndetereire. Niĩ ndetereire o kũhikio, kana nĩ arĩ, kana ndarĩ. Niĩ bora nĩ ahi? Nĩ akũhikia. Nĩ ahikia. Na nĩkĩo ndaregeire hau na rĩtwa, na nĩkĩo njiguaga niĩ ndingiuma hau. Na nĩ menyaga we thimũ thee no ũrĩũka. Tondũ niĩ ndirĩ ndahikio rĩngĩ. We wahikirie mĩaka 8, ndirĩ ndahikio makĩria ma thikũ igĩrĩ. Na we nĩ wetĩkĩra gũikara nani mĩaka 8. Koguo we no ũyũ warĩ ũkarũa na mathĩna makwa nginya magakinya mũico. Koguo niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ. Na niĩ ndi, ona njũragio nĩ athuri ngamera aca. Niĩ ndiendaga maũndũ maingĩ. Nyendaga kwĩhorerera. Na niĩ ndirĩ tama, niĩ ndirĩ ndarĩa raha ũrĩa andũ meragwo atĩ ĩĩ, Niĩ ndirĩ ndarĩaraha mũthenya ona ũmwe. Na rĩu ngũrie atĩrĩrĩ, tondũ harĩa nĩ watuĩka millionaire na wagũra field na probox na kĩ na kĩ rĩ, mbeca cigũka cithire atĩa? Ciathira ndahika. Wahika bas, ona tũtigũthiĩ na mbere kuma hau. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ ũkandarĩria rũgano rũu, nĩ tũgwĩka part 2, ĩtiguo? Nĩguo. Ũnjĩre ũrĩa kũrĩa mbeca ciaku ciathire, nĩguo? Yes. Ũiye, mandakũiguĩra thaĩ. Ah, tigana na tha icio. Ũiye, niĩ ta magakorwo nyuma na kĩndũ nĩ ingĩagũikia ma. He kĩndũ. Ndĩgũgũikia, nĩgũikia onakorwo no kĩndũ kĩnini. Hatirĩ na thĩna, thank you. Kĩrĩa tarĩu No ũtuĩke tarĩu kaburatha gakwa. Tarĩu, by the way, that's for sure, tarĩu gũkũ gwitũ rĩ, tondũ nĩ kũrĩ rĩngĩ mũndũ ũngĩkiuga atĩrĩrĩ, "Hey, rũgano rũu rwa Mĩrĩ rũrahutia ĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ hihi wĩkaga kana ũguo ũngĩenda mũndũ agũsupport?" Niĩ ũndũ ũrĩa mũno mũno ingĩenda gũsupportwo nĩ andũ, ona korwo ona no ndigane na maũndũ macio moteti, tondũ niĩ mũno ndĩrateta nĩ ũndũ wa ciana cia street, tondũ mũrigo ũcio Ngai nĩ awĩkĩrire thĩinĩ wakwa na njĩra nditũ mũno. Ingĩona mũndũ anjĩre, "Mĩrĩ, nĩ ngũgũteithia gwakĩra ciana icio," rĩu niĩ ona ingĩtigana na maũndũ macio. Wambe ũcicugurike. Nyambe njugurike maũndũ macio. Ingĩona mũndũ ũkũnjĩra nĩ arĩheagĩra ciana icio irio cikarĩaga na niĩ ndikaigua thĩna kũruga, arĩa manakorwo social media nĩ moĩ atĩ manakora nginya ngĩruga irio ngĩcipaka nĩgetha ndwarĩre ciana icio. Tarĩu ciana icio itĩrĩga kũrĩa. Nyonaga ndekĩra ciana ciakwa irio iria ngoria rĩu nacio iria citarĩ na arori rĩu ciarĩa kũ? Rĩu rĩ, niĩ no hoe mũndũ wa wendi mwega, mũndũ ũngĩigua no ende kũnyitĩrĩra njakĩre ciana icio, acoke anyitĩrĩre na njĩra ya kũhe irio ndugĩre ciana icio. Na thaa ici kwĩ hĩndĩ ndĩramahoyagĩra thigũkũ ĩyo ĩrahĩtũkire mone gĩa kũrĩa, na ngĩona andũ matirakĩhe, tondũ andũ nĩ maranjũria, "Ĩ, ndoko tarera acongũ akũhe irio?" Rĩu nĩũĩ na matiramenya nĩkĩ kĩratũmĩte thiĩ kuo. No rĩu nĩ ndakĩmatarĩria. Ningĩ mahoya mũndũ wa wendi mwega, mũndũ ũrathikĩrĩria, please, ũngĩhe irio ndugagĩre ciana icio na nyone nĩ ndĩracirugĩra o mũthenya o mũthenya, no ngene na njokie ngatho. Yes. Ndũkĩheane namba yaku ya Namba thimũ. Yakwa nĩ 0722 85 44 29, 0722 85 44 29. Rĩtwa nĩ Mĩrĩ wa Njikũ aka Mary Heze Ndung'u. Mary Wanjiku aka Mary Heze Ndung'u. Thank you mũno, Heze, Mary. Mothe nĩ Na makwa. nĩ nda, by the way, rũgano rũrũ rwaku nĩ rwahutia. Ngai arogũtua kĩrĩa wendaga. Amen. Na hau umĩte rĩ, we ĩka ũndũ ũrĩa wothe ũngĩka. Thĩna, reke ngwĩre, ona ithuĩ wona tũgĩtinda gũkũ twĩtugutanagia tume thĩna-inĩ. Ũguo ũndũ ũrĩa ũreka ũgakũhe mbeca, angĩkorwo ti ũndũ irigo rĩ, just do it. Waigua gũthiĩ TikTok kana Facebook, ũtinde ũkĩhũyũka kũu ũkĩhũyũka, hwainĩ wone gĩa kũrĩa, just do it. Bata nĩ ndũgeke ũndũ mũru, ĩtiguo? Ngai arokũhe nginya andũ a gũkũnyitĩrĩra kũgerera platform-inĩ ĩno, na no tũgũthiĩ na mbere na rũgano rũrũ rwaku. So God bless you so much. Amen. Ĩtiguo? Nĩguo. Asante sana, thank you. Mi ni Evangelist Martin Ndung'u, tuko hapa na Mr. Simon K na ni intro tu, tunaelezea mlete watoto wenu, na hapa shule ni mzuri, institution iko sawa na iko na license. Na kama wewe uko na mtoto ambaye alishindwa kusoma masomo akiwa standard 8 kwa sababu moja ama ingine, hata hawa wanaruhusiwa na serikali kuja hapa, hawatashukuriwa kama watu wazima, maana ni shule. So unaweza lete mtoto na unaletea Simon K yako na ofisi hapa juu. Hii institution ni kubwa, shule ni kubwa. Ulete mtoto wako na uwe huru. Ukitaka akuassist vile, unaweza tafuta nyumba hapa within, alafu ukilete mtoto akutafutie nyumba ambayo sio ya bei kali, unaweza lipia watoto wako ama mtoto aya anakuja hapa shuleni. Na kitu ingine nimeona kwa Simon K, huwa ana monitor wale watoto ambao ni wadogo, anawafuatilia. Unaendaga nyumbani, mamu amekuona, mumeonana na mamu, anafuatilianga juu kuna watoto wengine utapata wengine ni wamemaliza tu form 4, hawana, hawaelewi. So mnaweza lete watoto wenu hapa, hata pin namba shule ndio hiyo, mkiangalia juu mnaiona, hauhitaji kuelezewa. Na hapa tuko ni kwa Simon K. God bless you all. God bless you all in Jesus' name. Yes, this is Kaimo Creative Training Institute na tuko na courses kama film production, ICT, cyber security and ethical hacking, graphic design, professional videography and photography, creative videography with AI. Hizo zote tuko nazo na zingine mingi. So ukitaka kutupigia simu, unaweza tupigia through this number, 0113. 50 40 43 ama 0724 33 33 13. Tuko located Ruiru, mahali panaitwa OJ on your way to Tatu City BTL Road. Ukipiga hiyo simu, kila kitu itakuwa sawa. Karibuni sana. Na Asante. nimefikiria kitu ingine. In case wakija, kuna wale wanaweza sema uwe watoto ni wengi. Ni kweli. Ufikirie kutafuta hostel. Space inaweza kuwa ya kutosha. Ni kweli. Lakini inategemea na nyinyi ambao mnaleta watoto. Space iko, anaweza create na anaweza tengeneza room moja ama mbili. True, true. Siwe hostel, watoto wawe katika observation. Juu mtoto wa standard 8 ama huyu ambaye hajafika miaka 18. True, true. Anaweza unaweza kumhost mahali. Very true. Ile institution ama ile nyumba ninaona mkiwa naye, Ni nyumba unaweza kubwa sana. badilisha bili iwe kama hostel. Very true. Na ni hii area ni residential tuseme, hata kama ni commercial. Very true. Kuna mambo yote hiyo, ni kitu anaweza fanya in case nyinyi mkikubali kutoa pesa, anaweza fungua ka room moja iwe ni Kweli. kama hostel, watoto wao wanakaa hapo. So Na itakuwa bit cheaper. Hata kama uko mbali, usijali kutuletea mtoto. Atakuwa venye tu evangelist amekuambia, tutamwangalia vizuri. Karibuni sana nyinyi wote. God bless Asante. you all. Skymo Creative Training Institute, asanteni sana.